Ngatho cia mwanya mwiroreri witu tukunyite ugeni guku studio citu cia Castro Media na nie nguhoyaga na giteo angikorwo urerorera video citu na ndurura subscribe ugakorwo subscribe no hinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kwirorera nie ngeto Timo Castro na muthenya wa muthi twina Prophet Maina wa UTC o ringi ni twamwita nigetha tukorwo tukiaraniria he maundu maingi muno makoretwo magithi na mbere kuma riria twirigaine nake na twakiuga no nginya tukimurehe guku nigetha tukorwo tugitereta guku hanini. Karibu sana. Asante. Ketuhoe. Aya. Jehova Ngai ithomo thani witu Jesu Kristo mwene hinya wothe nitugutia tugukwambararia baba nigutuhe muthenya wa umuthi ithe witu onaga twitikiria baba tukorwo gikaro-ini giki mwathani nigetha twarie kiugo giaku tondu kiugo giaku no kio mwathani gitwikiraga mwihoko baba ona gikariukia ngoro citu mwathani twikuhoya baba witikire ithe witu kugia hamwe na ithui gututumira roho waku muthe ona araika aku mwathani getha kira giothe tungiaria mwathani gituike uteithio kuri andu aku Jesu kona kia matu-ini nituguguthaitha ni tondu andu aria ithe witu matuthikagiriria baba na magetwirorera me kundu gutiganite twamaiga guoko-ini gwaku baba uromaririkana uromeka maundu mega ona riu ihinda-ini riri kwina aciari mararira ni tondu wa gutigwo ni ciana ciao mwathani ona ciana ikarira ni gutigwo ni aciari Jehova twaguthaitha kiongona kia matu-ini we nowe ungihota kuhoreria ngoro ciao ona kumagiria maithori na uru uria ukoretwo thiini wa bururi uyu ithe witu Ngai ni twaguthaitha mwathani o toria gukoretwo ithe witu kwina kigongona kiambararite kiretia thakame mwathani ni twaguthaitha Jesu uretikira ithe witu gutuhoroheria mwathani no ndu wa gutuiguira tha baba ona mbara iria ikoretwo ku mwathani ya wa Kenya mwathani na thirikari yao baba ithe witu no ngihota kuhoreria maundu maya ni tondu tutikwenda kuona andu magikua tutikwenda kuona andu makiruma muthamaki ona tutikwenda kuona ithe witu muthamaki akiaria maundu mangituma bururi andu magerane ngero Jehova Ngai ukanigetha waririe ngoro yake ona meciria ona ugie no ndu ucio wa kweheria mang'urika mothe maria anakorwo namo baba uhorerie ngoro yake nigetha athane na thayu ariria ciana citu mwathani ihinda rigukoretwo kwina maandamano ona ciana nyingi igakorwo ikiriria gukwo baba ni tondu wa roho uria ukoretwo ku mwathani uramerekeria gikuini uromaiguira tha baba Ngai ugarure ngoro citu na meciria ona roho uyu ukoretwo ku mwathani wa maandamano mwathani witikire kuhoreria uhorerie ngoro cia anake na iritu Jehova ithe witu ni tondu we wi mwega ithe witu Ngai ni kuri na njira nyingi ungihonia bururi nayo baba mwathani ni tungiguthaitha reke kugie na njira iria itegutuma kugie itiki wa thakame ona kana iku mwathani twaririkana aria marwarire micii aria me mathibitari aria me mathina-ini matiganite ona aria mari njera mwathani mohetwo maica ona aria metereire gutwirwo mwathani othe twamaiga guoko-ini gwaku ni tondu wi Ngai mwega ithe witu ona aria mena macira mwathani uromahotanira na undu wa tha ciaku ingiriganio ni gukuhoya mwathani ni tondu aria me mabururi ma nanja mwathani uromaririkana no meke maundu mega uromonagira kanya ithe witu ga kuruta wira baba uromonagira ithe witu kanya mwathani magie na ihinda ria kugia na maratathi ma kuruta wira na aria mena maratathi mwathani makaruta wira ithe witu na thayu ni tondu wi Ngai mwega no kuri moritu maria ithe witu makoragwo makihitukira no ni tondu wa tha ciaku mwathani iromakinyirira horerie ngoro ciao no maheage thayu mwathani na kira mathukuma mwathani gigatuika uteithio kuri o baba uria wothe mwathani wanatunyitiriira undu wa gwaka kigongona mwathani kigongona kiu kirotura kimwaragiriria na kimwaragiria kirathimo ona kimwaririe uraihu wa matuku ona wa miaka mwathani ni tondu wi Ngai mwega aria maranyarirwo ni ciana ciao cingiriire ndawa-ini cia kurevia ona aria macereirwo ni kuhikania na kuhika mwathani ni twakuhoya ithe witu weherie kihingo kiu baba nigetha mwathani ithe witu aria merirĩirie kugia na micii ithe witu magie mwathani weka utaguo baba ngumo no goci irogucokerera riu uguo niguo twahoya twi ithe witu ni waigua na ni gwika maundu mega ritwa-ini ria ithe Ngai ria Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetikia amen amen mutungatiri tutieregaine rimwe mundu niendaga kahorera hanini kamba ugathikiriria mugambo wa Ngai urauga atia na niguira ria Ngai anjariria nyendaga kwamba kurimira mugambo ucio nigetha uhoro ucio ugagikorwo wi mwega na Ngai agagitutongoria tondu riria urathi kwariria andu no agirwo gathikiriria mugambo ringi na ringi nigetha ugakinya mugambo na njira iria yagiriire na njuge ni tondu wa andu aria maratwirorera na aria ageni moka umuthi tuge ni tumwendete muno ni tondu wa Ngai inyuĩ mũtũthikagĩrĩria
inyo mutwendete Ngai aromurathima na mwike maundu mega. Nĩ tondũ wa andũ arĩa moragia ũrĩa nyonekanaga, na hau nĩ ngwenda gũtheria mũno, nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũraga thimũ, gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ nĩ ũthikagĩrĩria, nĩ ũtũbuataga mũno kũrĩa guothe ndathiĩ, nĩ ũtũbuataga na tũkĩaria na thimũ ũcoke ũnjũrie wonekaga atĩa, ningĩ tũkahũthĩra ndagĩka ingĩ 10 cia gũgũtarĩria. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ nĩ ngoragwo na thimũ nyingĩ mũno mũno, hamwe na andũ arĩa matakoragwo na gĩtĩo o thĩinĩ wa mĩtandao ĩno. Ũgakora mũndũ nĩ ahete mũtungatĩri wake gĩtĩo, ndamwĩtaga Maina, ndamwĩtaga Wainaina, amwĩtaga mũtungatĩri wakwa kana mũthĩnjĩri Ngai wakwa kana mũnabii wakwa. Rĩrĩa watua gũka kũrĩ niĩ gĩaga na gĩtĩo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe ũiguaga magwĩta rĩtwa, mũndũ ũcio na nĩtagwo gũthima aragũthima amenye kana nĩ waragĩrio nĩ Ngai. Ũngĩ nĩ kũigua araiguire ndeto ciaku ikĩario, nĩ ũhoyaga, nĩ ũrathaga maũndũ magekĩka, rĩu mũndũ ũcio agakũrĩa thĩ akuga Maina, ona ndegũkũgeithia, ndĩrenda ũnjĩre maũndũ makwa. Rĩu ũkaigua mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na gĩtĩo ona hanini, atĩ kana njiguaga nĩ ũrathagĩra andũ, atĩ ona he mũtumia ũrateithirie na arateithĩka, ona nĩ ndũkĩnjĩre maũndũ makwa. Rĩu roho wa Ngai ndaceraga na njĩra ĩyo atĩ tondũ wĩna thĩna kana tondũ atĩ nĩ ũraria na mũnabii. Gĩa na gĩtĩo na roho wa Ngai, na ũtĩye Ngai, na ũtĩye maguta ma Ngai, nĩgetha onawe ũkarathimwo, tondũ rĩrĩa ũnararia maũndũ macio rĩ, ona ũningĩrĩrie ngũhoere rĩ, ngũhoya ngoro yakwa ĩtarĩ ngenu. Koguo gĩtĩo nĩ kĩndũ kĩa bata. Njoke njokerie andũ arĩa othe ngatho makoretwo magĩtũ support gũkorwo tũgĩaka kĩgongona. Nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno na ngakena mũno, na ngaiga Ngai wa muoyo amũrathime, inyuĩ mũtarĩ mwatũreka mwatũtiganĩria, na arĩa othe me diaspora mũhingũrĩte group ya gũ support kanitha kũgũra sound, njuge Ngai amũrathime. Nawe ũngĩenda kũingĩra group-inĩ ĩyo no kũnjĩra ũkũnjĩra namba yakwa ngwĩkĩre group-inĩ ĩyo, na angĩkorwo nĩ ũnjĩrĩte ngariganĩrwo ndirikania oro rĩngĩ, na Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩke wega. Na njuge nĩ tũragĩire na date rĩu ya kũhingũra kĩgongona, nĩ tũronire rĩu nĩ tũkũhingũra na tũkahingũra mweri 27 mweri wa kenda mwaka ũyũ, na ũnyite wega hau gũgakorwo kwĩ mũthenya wa Saturday, mweri 27 mweri wa kenda mwaka ũyũ, na ndĩramũnyita ũgeni inyuothe. Kwanja mũndũ wanaka kĩgongona kĩu, tigĩrĩra nĩ wakinyithia makinya kĩgongona-inĩ kĩu, ũkegwatĩra kĩrathimo kĩa mbere na kĩgongona gĩkĩhingũrwo, tondũ nĩ tũkaria ciugo cia kĩrathimo na maũndũ marĩa Ngai erĩire andũ rĩ, Ngai nĩ njũĩ nĩ ekũmahingĩria. Na we ũgakorwo wĩ kũndũ kũnene, tondũ kũrĩ andũ me diaspora maranjĩra nĩ magoka, we wĩ kũnene na ndũngĩhota gũka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Tũma andũ anyu, tũma ciana ciaku marũgame ithenya-inĩ rĩu, no kinya tũkehutĩrĩria rũthingo rũu. Thimiti ũguo ĩtukanĩtio na mahiga na kagoto na ndũrĩ, mũndũ oke nyitĩrĩre ihiga rĩu rĩkwarĩrie kĩrathimo, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ. Koguo mũthenya ũcio nĩ tũmwetereire mũno mũno mũno, twĩtere mũrata ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ, na nĩ tũgakena. Ona inyuĩ ndiakĩmũnyita ũgeni, mũthenya ũcio tũgakorwo twĩ hamwe, tũgakorwo twĩ live. Na njuge itĩ nĩ tũgũrĩte biũ, na rĩu tũtigĩte itĩ igana rĩmwe tũtigĩthiĩte, andũ aithe matikĩrutĩte wĩra mwega. Njuge Ngai amũrathime na itĩ icio itigarĩte. No ũkorwo he mũndũ ũiguaga mũgambo ũcio, no ti mũthure gwaka kĩgongona kĩa Ngai. Ona angĩkorwo nĩ wagũrĩte, nyongerera gĩtĩ kĩmwe, nyongerera itĩ igĩrĩ, ona we ũngĩhota gũtũgũrĩra ciothe itĩ igana rĩmwe, nĩ tũgũkena, na njuge Ngai wa muoyo akũrathime. Namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩ 0723 006 332, 0723 006 332, ĩkũrehe Wilson Muthondu Ilongo. Njuge Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega, na nĩ tũmwendete, na nĩ njũĩ kĩgongona kĩu nĩ gĩgakorwo gĩ gĩthaka. Ndagweta ũguo tondũ harĩa tũkĩrĩkia ndigũcokera ũguo ndauga, rĩu tũire we ithuĩ tũrĩ o gũkũ tũkĩmemerekia mũthiĩte mũno, ndĩmuonaga mũthire na ndĩrambĩte kũhorera ũguo, nĩgetha njuge ũrĩa Ngai ekũnjarĩria, tondũ Ngai nĩ akoretwo akĩnjarĩria maũndũ maritũ mũno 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 mũno. Rĩu ndĩrahoyaga Ngai rũtha anjĩtĩkĩrie na ngĩthiĩ kwaria ũhoro ũyũ ũkinyĩrĩre andũ na maigue na metĩkĩre kũhingia na twathĩke, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga Ngai arakare nĩ tondũ wa andũ kwaga kũigua, na nĩ kũigua na kwaga kũhingia. Koguo Ngai witũ nĩ atwendete, na Ngai witũ nĩ egũtũhoneria bũrũri. Na githĩ ndirakwĩrire kinya nĩ ndĩrahoya mũno maandamano mambe marũgame, na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ anjiguaga, nĩ mekũrũgama, tondũ tũtikwenda ciana citũ ikue rĩngĩ,
na nĩ njũĩ ona kũgĩkagĩa maandamano gũkũgĩa maandamano ma thayũ magũthiĩ tũkĩhoyaga tũnyitĩte Bibilia ithuĩ tũkaire Ngai witũ. Rĩu ndĩna maũndũ ndĩrenda gũkĩaria na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩegũtũteithia. Ũmũthĩ nĩ tũkũheana mũthamaki ũrĩa mũthure nĩ Ngai wa 2027 nĩ ngũka kũmũgweta ona gũtuĩka andũ matikũmwenda na andũ no mekũrehe iũndũ cia mũthemba na gwĩre maũndũ mau magĩũka rĩ Mount Kenya ĩgũkorwo ĩkĩrũa. Koguo ciama ciothe ciatongorĩtwo Mount Kenya megũkorwo na mbara nene mũno na nĩ megũkanĩrĩra. Nĩ ngũka hau mbere nĩ ingiuga maũndũ marĩa maratũma bũrũri witũ ũthũke na maũndũ marĩa mararakaria Ngai na tũkarakaria mũthamaki nake mũthamaki agatũrakaria, na tũngĩkorwo nĩ tũrakarĩtie Ngai rĩ na akona mahĩtia maitũ rĩ no njuge nĩ twagĩrĩirwo gũcokerera Ngai, tondũ twa gũcokerera Ngai rĩ ona tweka maandamano nĩ tũrakua, mũthigari nĩ araumia, mũthamaki ngoro yake nĩ hĩnju mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa arona. Ona Raila onake nĩ atukanĩirwo ndamenyaga nĩ nakũ, nĩ tondũ kĩhonia kĩa bũrũri gĩtirĩ maandamano-inĩ. Na ũndũ ũcio ndawaria nĩ nyonaga kũrĩa kĩrĩ andũ maugaga we tũtigithie tũrenda maandamano. Rĩu maandamano mau rĩ matirehete kĩhonia, andũ no gũkua marakua, na no kinya tuoe mwerekera ũngĩ wa gũthaitha Ngai nĩgetha Ngai ahonie bũrũri. Na nĩ ngwenda itanagweta mũthamaki ũrĩa Ngai atũhete wa mũgwanja ũrĩa Ngai athurĩte kamũira tũgĩe mũthamaki wa mũgwanja ũrĩa ũkarĩrio nĩ Ngai angĩkorwo we nĩ agetĩkĩra gũtongorio nĩ Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 24 wambe ũthome laini ĩyo ya mbere ndũgathiĩ ya kerĩ njoke ngwĩre harĩa tũgũthiĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa bũrũri, twagĩrĩirwo twĩke atĩa, maũndũ maya rĩ marĩtio ihinda rĩigana atĩa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na andũ matirenda maũndũ maya, atongoria makagera njĩra yao, Gen Z makagera njĩra yao, atungatĩri tũkagera njĩra itũ, nake Ngai rĩ agatũtiganĩria. Na rwĩmbo rugaga atĩ nake Ngai ona ũguo akĩrakara akĩmatiganĩria magĩtahwo nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadnezar. Koguo na ithuĩ nĩ tũrekereirio nĩ Ngai, amwe magatahwo magathĩrĩrio gĩkuũ, arĩa angĩ magatahwo magathĩrĩrio thĩna, arĩa angĩ magatahwo magathĩrĩrio mĩrimũ. Nĩ atĩa tũgwĩka? Tondũ we ũguo ũrauga noguo wĩkaga, ũndũ ũcio ndũiganĩte ũhonie bũrũri. Nĩ tũrabatara tũgĩe na ngwatanĩro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai akoretwo akĩnjarĩria maritũ mũno, na ibuku rĩrĩ Ngai nĩwe araheire, na ibuku rĩrĩ rĩa Ngai araheire ndĩrarĩthomire thikũ ithathatũ ngĩcokeraga nĩgetha menye Ngai arenda atĩa. Tondũ rĩrĩa Ngai aranjarĩirie na mũgambo aranjĩra maũndũ marĩa mararĩa bũrũri, ndatwara ibuku-inĩ rĩrĩ ndĩranjia kũmona. Koguo rĩ tega matũ ũigue, amba ũthome hau ha mbere. Samueli wa kerĩ 24. Ningĩ Jehova agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Isiraeli, agĩkĩarahũra ngoro ya Daudi amũkirĩre akĩmwĩra ũũ, amũkĩrĩre akĩmwĩra ũũ, ũkĩra ũgatare Isiraeli ona Juda. Okay, hau atĩrĩrĩ nake Jehova agĩcinwo nĩ marakara. Harĩa Ngai arakarĩra rĩ nĩ kuga kwĩna mũndũ wĩhĩtie kana kwĩna andũ mehĩtie. Rĩu Daudi nĩ kwĩhia ehĩtie eta mũthamaki, nao Aisiraeli rĩ makĩrũmĩrĩra mehia o ta ũrĩa Daudi ekire rĩ noguo mekire, makĩaga gwĩtigĩra Ngai, o mũndũ agĩka ũrĩa ekwenda. Aya makoragana, aya magatharania mũno, aya makahikia atumia ndũrĩrĩ, yani maũndũ maingĩ mũno. No nĩ atĩrĩrĩ thutha wa maũndũ macio rĩ, tondũ Ngai nĩendete Isiraeli rĩ nake akĩrakara, tondũ njĩra ya mũndũ Ngai endete rĩrĩa aima njĩra-inĩ cia Ngai, Ngai nĩ kũmũhũra amũhũraga nĩgetha acoke gwake. Twĩ hamwe? Ngai rĩrĩa arakarire nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli rĩ, kwanja hatiraiga kũrakara, agĩcinwo nĩ marakara. Nĩ kuga ũndũ ũcio nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩratũma kinya mũthamaki acinwo nĩ marakara,
kinya akauga andu riu ni maratho nona ati kumenya ni uru arauga tondu ni mucine ni marakara ni maundu maria arona angikorwo ranyitwo ni marakara ri na ni mundu ri inake Ngai acino ni marakara ni tondu wa mehia maitu na githi tiguthira tuguthira na githi ndagugiturekereria muthenya wa umuthi ndenda kwariria mundu umwe uguthikiriria gwire atiriri no ukorwo uraiga muthamaki niwe wina thina no ukorwo uraiga mwena opposition niguo wina thina na to ukorwo ungi nake araiga atiriri atungatiri nio mena thina tondu ni marathi State House no nguria atiriri kinya mundu uria uranyitire bunda ri mundu rumeri aranyita bunda biu na nirona ni bunda urakoma na bunda urinde kuga hau ni muthamaki uraugite ni rigathi uraugite ona twika maandamano na nikirona ungi nake haha Ruiru gwiciria ucio urakomire na bunda ri Ngai nake arariheria ungi na bunda mundu agoka na nduthi bunda iria kuria nyeki-ini ikiria iraria nyeki kuria rutere-ini mundu akaima barabara-ini agakira kinya kuria andu maragera maguru agathie agakora bunda na nduthi akamigutha na thubu arahura iteke riria arakuire hau hau niguo hau njire atiriri hau ni thirikari itumite hau ni mwena opposition itumite koguo ri ni tureka maundu matarakenia Ngai tondu kiugo kia Ngai ni kiugaga ndukanakome na nyamu riria weka maundu macio ri ni guthahia urathahia bururi waku riria nake muthamaki aiga andu maratho ri thakame yaitika ri tiri ucio ugutura uriraga thakame ugutura iriraga na tiri waragia koguo waganu uria ri na mundu uyu waripu mwana ri na mundu uyu uroragire mutumia ri na mundu uyu uroragire ciana ciake ri na mundu uyu nake aria maundu ta mundu uyu etagwo uyu Kimani Ngunjiri wa Naikuru aroririo kiuria thiini wa Inoro arorio kana karia kararathirwo nyumba gakirorera TV ri ni aciari ake mataragatarite wega no eta mutongoria ri oneheria mutongoria eta muthuri ri uguo aracokirie ri tiguo aragirire koguo ni mume ugi tondu Ngai ri ni arakarite ni ithui koguo mundu agekirwo matuhuhu ugakora mundu ucio aracokia atiriri ati ti hindi ciana cianjiriria gukua ciana kua koguo eta muciari ri neta mundu ri we gikeno giake ri ni riria thakame iraitika na nikio wonaga Kimani Ngunjiri ni mundu atamenyaga arorete naku na ndena thina na thakame guitika tondu ona hindi arathite mundu na gutire kundu atwarirwo koguo ni oy kuraga ri mundu kuraga ni ta nyamu koguo akiaria ciugo ta icio thiini wa media yo araragia ri ni aragerirwo kunira ciana ciake ithigi tondu undu ucio ni umwe wa gutuma Ngai arakare koguo ni urakenerera ciana igikua na wandu na guku marakara ni ciugo icio ri meke maandamano ningi indo cianangike na aria angi makue na aria angi mathie njera mathi niki ni tondu wa mundu uraugire ciana no ikuaga na ituraga ikuaga koguo ri maundu macio ri magathie marakaritie Ngai agathie arakarite koguo Ngai ri agikora Daudi tondu niwe wari muthamaki koguo Ngai anjire kuherithia muthamaki aikurukite kinya kwi ciana cia Isiraeli ni tondu wa maundu maria mareka na maundu maria mararia twi hamwe turona mutongoria ungi nake araugire atiriri wanaha Gikuyu araingirira mutumia wa Rigathi Gachagua aramwira niwe wathaga Rigathi wa Gachagua ni wega agikorwo gwathaga na guti gwaku guti gwathuka ri no ugage ni gwatho njathago na ringi mundu ucio ni utumite maundu maria meho mehande gwiciria we ndakiragwo ni mutumia ithuĩ ni twiragwo na tugathikiriria tani wakwa ndimuthikagiriria muno araiga ati mutumia wa Rigathi ri ni ari muthuri ungi bishofu koguo ni oi ariho makigia ndugu na araria ta mundu ni aramenya biu niguo maundu ta macio warira ndungata ya Ngai ri
kana ona korwo ti ndungata korwo nĩ mũtongoria kana mũndũ ũngĩ rĩ, kiugo ta kĩu gwĩta mũtongoria rĩ, aragĩrĩirwo andiru na Rigathĩ na bitterness ciao rĩ, na maũndũ marĩa mekanaga ahũrĩre Rigathĩ thimũ amwĩre maũndũ macio, no ti gũka mĩtandao-inĩ. Koguo marũrũ maya rĩ, mau enamo na Rigathĩ rĩ, matũma kinya arie maũndũ ma gĩconoko, ona mũciari wake angĩthikĩrĩria rĩ, ona ciana ithikĩrĩrie rĩ, nĩ ikuona mũtongoria ũcio ndanaria ta mũtongoria, mũndũ ũcio araria tu agĩetha sympathy ciake. Twĩ hamwe? Koguo maũndũ maya matukana rĩ, matukane na marĩa tungatĩri na tũrehia rĩ, Gen Z marehia rĩ, thirikari ĩreka rĩ, nake Ngai agacinwo nĩ marakara nĩ bũrũri wa Kenya. Twĩ hamwe? Rĩu ndĩrenda ũrũge hau ũthiĩ karaini ga 10, tondũ Ngai nĩ acinwo nĩ marakara. Ngai acinwo nĩ marakara rĩ, tũgwĩka atĩa? No ũyũ ũngĩhota kũhũmania na Ngai, no ũyũ ũngĩng'ethanĩra na Ngai. Mũthamaki, Ngai nĩ arakarĩte nĩwe, no ũhote kũng'ethanĩra na mbara ya Ngai? Nĩ ugĩte maũndũ maingĩ, nĩ ũkũhota kũng'ethanĩra na Ngai? Atongoria aku nĩ marĩtie maũndũ maingĩ, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ marĩtie maũndũ maingĩ, tondũ onao kũrĩ o maũndũ marĩtie matũmĩte bũrũri ũgĩe na ũitĩki wa thakame, indo cianangĩke. Atungatĩri ta ũyũ ũraririe kũrĩa State House, maũndũ macio araririe rĩ, ona ti moru, ona maca nĩ wega, tondũ ona kũrĩ andũ maraiga ndĩraruta wĩra na no ĩmarĩhĩire, na niĩ ndikuga ndĩrutaga na ndikuga nĩ ĩrutaga, tondũ niĩ kwĩna andũ nyonete ĩrĩhĩire, na kwĩna andũ nyonete ĩregete kũrĩhĩra kinya 10 ciringi 10 ũguo. Ona kĩmũndũ gĩkĩ kĩratetagĩra kĩruga igwa gaca nĩ rarutaga wĩra rĩ, kĩrĩa gĩtagwo Makarina, Ngai aratũmire biũ gĩkome thibitarĩ, tondũ atũraga uga nĩ raruta wĩra, nĩ raruta wĩra, nĩ raruta wĩra, na akaruma Rigathĩ wa Gachagua mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai aratigĩrĩra nĩ akoma thibitarĩ, araiga tũkĩrĩhĩrwo nĩ ka insurance karĩa gaitũ harĩa, gagĩthiĩ kũrorwo rĩ, ona gatiramũrĩhĩra, kararĩha mbia o ta iria ahũthagĩra cia credit, nginya araiga nyamũ ĩyo ndĩrutaga wĩ. Koguo rĩ, maheni marĩa ahenanagia rĩ, Ngai agacinwo nĩ marakara, tondũ kwĩna mũndũ ũraga kũrĩhĩrwo nĩ nyamũ ĩno na nĩ aramenya ndĩrarĩha, no araiga nĩ ĩrarĩha. Koguo Ngai rĩ, arageria ũndũ ũcio kũrĩ we. Koguo rĩ, nĩ wega twĩtĩkĩre atĩ ithuothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ twĩhĩtie Ngai, na andũ matikae kuga atĩ tondũ wa ũthamaki, na niĩ nĩ kwenda mũnyite wega, tũtikae kuga atĩ ũthamaki ũyũ rĩ nĩguo ũtũmĩte bũrũri witũ ũkorwo wĩna thĩna. Mehia mokire o hĩndĩ ya ũthamaki wa Uhuru tamu ya kerĩ, o rĩrĩa twathire Kasarani tukiuga mũtongoria umaga na igũrũ, athuragĩrwo nda nĩ Ngai, akamũrwo na agaitĩrĩrio maguta. Koguo Ngai nĩ amwamũrĩte mbere, agĩcoka agĩitĩrĩrio maguta. Aitĩrĩrio maguta rĩ, ithuothe Kasarani tukiuga ameni. Koguo ameni rĩ, nĩ kuga gũtuĩke guo. Kĩu wona na maitho maku rĩ, gĩitĩrĩrie maguta rĩ, wanjia gũkĩnyarara. Mũthamaki mwega kana mũũru rĩ, mũthamaki nĩ wa gũthaithwo, ti wa kũrumwo, ti wa gũkĩrĩrwo. Na rĩrĩa ũrokĩrĩra mũthamaki rĩ, ndũgeterere bũrũri ũgĩe na thayũ. Oi, hau andũ matingĩenda kũigua. Oi, rĩu ndiũrĩa tũkwĩrwo Mwathani. Na tondũ mũrenda ũkũrathĩra ũrĩa mũrenda rĩ, niĩ to kinya ũnyende, tondũ niĩ rĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩreka atĩa, nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩraria, atĩ mũthamaki mwega kana mũũru, ngoro yake ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Koguo nĩ wega twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, nĩ twĩhĩtie. Mũthamaki etĩkĩre nĩ ehĩtie, mũnini wake nĩ ehĩtie, Rigathĩ wa Gachagua nĩ ehĩtie, na nĩkĩo eraga kinya bamĩrĩ ya Kenyatta, ndekerai, ona bũrũri ndekerai, nĩ niĩ ndatongoririe maũndũ marĩkũ macio, na nĩ nyonete mahĩtia mau. Koguo Ngai rĩ, arenda mũndũ wĩna ngoro ta ĩyo. Nĩ ndĩrona niĩ nĩhĩtĩtie, nĩ njĩkĩte maũndũ, nĩ ndamũhĩtithirie ndĩ ta mũtongoria wa Mount Kenya. Ngai nĩ arenda ngoro ĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ ndahĩtirie. Rĩu twĩna thĩna, mahĩtĩtie aingĩ, no matirenda kumbũra mehia mao. No Rigathĩ nĩ aigire bamĩrĩ ĩyo ĩndekere, na Wakenya ndekerai. Ũndũ ũcio noguo ũkenagia Ngai, na kũrekanĩra nokuo kũngĩtũma bũrũri witũ ũhone. Koguo rĩ, tũtirĩ twetĩkĩra nĩ twarumire mũthamaki ũrĩa warĩ ho, na nĩ twaugire ameni. Ngai agĩcinwo nĩ marakara
ne kunyarara maguta make na riu na maguta maria meho ri ithie ni ithie twamuthurire na tugiukira tene no nie ndia guthurire no wega gutheragia tondu nie ni ndakiuga uyu ni agatuherithia na Ngai araiga uyu okite aherithia andu mucokerere Ngai kia hinya no arehetwo no Ngai arehetwo ni Ngai no nie ni ndonaga iherithia riria gakoroho na kiriro kiria gigakorwo no ni atiriri onake ri uthamaki-inĩ wake wĩna thĩna tondu onake nĩ atongoririe kunyararithia uthamaki ũrĩa warĩho koguo nĩ okĩrĩire maguta ma Ngai na nĩkĩo nake ũngĩũkĩrĩra maguta rĩ namo maguta macio no magagũkĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ũgaitĩrĩrio maguta na nĩkĩo ũthamaki wake wothe maũndũ marĩa ekire Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩmo aragerera na kageri karĩa ũgeranaga nako rĩ noko kagerwo nako koguo Ngai nĩ acinirwo nĩ marakara nĩ maguta marĩa na rĩu nake nĩ araherithio nĩ ũrĩa ekire maguta maya na ithuĩ nĩ tũraherithio nĩ tondũ wa ũrĩa tũkĩrĩire maguta maya ma mũthamaki twĩ hamwe tondu maguta mothe maumanĩte na kũrĩ Ngai ũngĩmokĩrĩra menya nĩ Ngai wokĩrĩra koguo no kũrĩ andũ marumaga ndungata cia Ngai matekũmenya mũndũ ũcio nĩ ena maguta ma Ngai na ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũkĩrĩra onokorwo nĩ kũndũ ũtagĩrĩire rĩ mũtigĩre Ngai mũhoere Ngai tondu ithuĩ tũtigĩtwo ithenya-inĩ rĩa mahoya twĩ hamwe rĩu rĩ marekĩrĩ nene Ngai nĩ acinĩtwo nĩ marakara ngoria atĩrĩrĩ no ũkwarĩria andũ a bũrũri no ũkwarĩria mũthamaki no ũkwĩra mũthamaki nĩ kũrĩ ciugo wagwetire ukiuga maũndũ nĩ matatũ mũndũ acagũre ũrĩa ekwenda no ũngĩthiĩ kũmũthaitha tondu Ngai nĩ acinĩtwo nĩ marakara nĩ tondu wa bũrũri wa Kenya agĩkĩra mũthamaki ciugo tondu ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai ona tiwe wendire kuga ũguo ona tiwe wabangĩte kuga ũguo no Ngai agĩtonya thĩinĩ wake tondu wa waganu ũrĩa wĩ bũrũri wa Kenya atumia ndigwa kũhinyĩrĩrio mawakiri gũtunya andũ kinya kũrĩpaga ciana kũrĩpu kinya mũtumia mũkũrũ koguo Ngai rĩ ĩkĩra mũthamaki ciugo atĩ rĩu maũndũ nĩ matatũ ũmenye ũndũ ũrĩa ũgũthura tondu maya matatũ no kinya meke atĩa mekĩke koguo Ngai nĩ arakara nĩ ciugo ici nĩgetha aherithie mũthamaki tondu wa ũrĩa ekire nacio ciugo ici aria rĩ nacio ituĩke nĩcio cia kũherithia mũkenya twĩ hamwe koguo rĩ ithuĩ wa Kenya rĩ twĩna mbara ya Ngai no korwo andũ maraiga no mũthamaki rĩ tũkwenda twĩyũria atĩrĩrĩ akorwo nĩ ũratũma rĩ Uhuru atwĩrire atĩrĩrĩ tondu akĩrĩ na maguta inyuĩ nĩ mũkanjetha inyuĩ ngamwĩroragĩra gũkũ ũguo niĩ nĩngokaga kũrora mĩtĩ ĩrĩa ndahandire ciugo iria aririe rĩ aririe ngoro yake ĩ guoko-inĩ kwa Ngai na maguta marĩa aitĩrĩirio ngũria ũmũthĩ onokorwo mwĩroreri kũrĩ kũregana na ithuĩ ũmũthĩ rĩ andũ marauga atĩa Uhuru tũrekere Uhuru twarĩrie atĩ kinya andũ kanitha-inĩ maramuma thutha makĩmwĩraga twarĩrie tondu mũgambo ũrĩa waririo na maguta ma mũthamaki Uhuru rĩ mũgambo ũcio wĩ rĩera-inĩ koguo nĩkĩo mũgambo ũyũ ũrarĩria kinya Ruto ũkarĩria kinya mũndũ gwĩtwo Gĩthure Kindiki akinya mũcemanio-inĩ akaga ciugo cia kuga ona banga akinya ciugo ciothe nĩ kũra ciũraga twĩ hamwe tondu mũgambo ũyũ rĩ warĩ na maguta nĩguo ũramanyarira mũgambo ũyũ noguo ũranyarira atongoria angĩ tondu nĩ twagire gũtĩĩa nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ kana nĩ mũkenya ũrĩkũ egwĩtĩkĩra kwĩyumĩria aige nĩ twanyararire maguta nĩ tũgĩe na ihinda rĩa kuga atĩrĩrĩ ta Rigathĩ wa Gachagua nĩ twahĩtirie Ngai nĩ twakwĩhirie kũruma maguta maku na kũnyararithia ũthamaki ũrĩa wahete mũndũ ũcio nĩguo ũmũthĩ ũyũ rĩ ngoria atĩrĩrĩ Ngai nĩ acinĩtwo nĩ marakara tũtige kwerekera mũndũ ũmwe ti mbogo onokorwo tiguo andũ marenda rĩ Ruto ndena hinya wa kũnyarira bũrũri ũyũ President Ruto ndarĩ na hinya wa gũtũma andũ makue nĩ Ngai ũgarũranĩtie maũndũ akamwĩkĩra kĩũndũ kĩrĩa andũ mekũhereka nakĩo nĩgetha tũtige kũrĩra kwĩ mũthamaki tũtige kũrĩra mwena opposition tũrĩre kũrĩ Ngai tondu Ngai nowe ũngĩtũhe mũthamaki mwega wĩna ngoro njega ona ũyũ wĩkuo rĩ kũrĩ ũndũ ũngĩũka
na Ngai ya thaitho na ngoro yake yororoe tondu ona muthamaki uria uroka ri gutire mundu oi agakorwo ahana atia. Riu maundu maria Ngai akoretwo akinjariria ri ni maundu maria maririo ni Uhuru na maundu maria nake muthamaki uyu araririe tondu atwirire atiriri maundu ni matatu: guthie njera kana gukua kana guthama Kenya. Koguo mugambo wa Uhuru ri na muthamaki uyu aria ri na ngoro ciao ciguoko-ini kwa Ngai ri mugambo ucio no uraria, mugambo ucio wi guku riera-ini, na nikio urakora kinya mundu aingira TikTok araruma muthamaki uria kwenda na akamwira mimi siogopi, tuma DCI watuma waniue niki tondu ni mweriro mucagure. Koguo mugambo uria ri uragutindikiriria gikuo-ini nigetha na waciari matigo na kiriro, nigetha aciari ciana ciaku ithire, uyu akue uyu ungi athie njera nake muciari ri nake akue ni tondu wa stress. Twi hamwe? Pressure haice, cukari uhaice nake akue tondu muthamaki ni aririe. No guthie kuthaitha muthamaki ciugo ici aririe ri auguko tondu angiaga kuguko ri cikure kinya uthamaki uria uroka no uthamaki uria ungi ugoka tondu ciugo ici ni njarie. Twi hamwe? Uhoro wa gukua ri turonire kinya thigari TikTok makiaria makira munene wa thigari onawe tutiragwitigira ukaunjurage na ni muthigari unyuite kinya muma ndaretigira. Niki kiratuma kinya muthigari ere mundu etagwo munene wa thigari etagwo Murkomen ni uria ni CS urenda tiwe wirika kuga andu marathoma ona ucio. Haya, warora mundu ta ucio ri maundu maria oka aria ri tiwe uraria, ni ciugo iria ciagwetirwo ni muthamaki. Ino ni ndumiriri ndiraheana, ni ciugo iria ciagwetirwo ni muthamaki. Roho ucio woka waria thiini wake aciruturura nigetha irute wira. Koguo aiga andu marathori na andu makeririria gukua, nacio thigari ri imwe ikaiga kaba turago tutikuraga andu aitu, nacio thigari iria ingi ri ikayumira ni kuraga. Na nikio na kinya mundu urendia mask aroka akaratho ni mundu uria muthigari uria warathanire ri thaici enjera niguo nake mwana ri ni athikiro. Koguo gukua ri na guthie njera kuoho maica ri hatire tofauti. Uhana mundu muku tondu ukaima kuu wi muku, ukaima kuu na family yaku ri ndio ukonana nayo ri nuona. Koguo ri mugambo uria ri ugatonya thiini wa mundu uyu thigari ciake ikeririria kuraga. No ti mundu uyu wina thina, mundu uria wina thina ni uyu wagwetire mugambo ucio. Twi hamwe? No ukuyumiria athi ere muthamaki ni kuri ciugo wagwetire nari korwo atungatiria marathiete State House, nari korwo Ngai ni amaririe tu matanauga maundu macio marathiete kwiro kana kuga kana gwaka kigongona ri mere muthamaki. Tondu kanitha-ini ri tubunjagia tukera andu atiriri kwanyu kwi migambo yaragia kuringana na uria wataririo undu waku weri ni kuri roho kumaga thutha. Niguo kai tuteithagio kuri acirika na tutirateithio thiini wa bururi na tutirateithio kwira muthamaki ati mugambo uria waririe ri mugambo uyu ri ni urite ciana citu, na nikio ciana nyingi ni turaithika, nikio ciana nyingi irathie njera tondu ni augire ukue kana uthie njera. Koguo aria matanakua marathie njera na guthie njera ri macira maria maraigirwo ri marandikirwo macira tari itoi. Twi hamwe? Koguo mwana ucio ri ugakorwo mwana ucio kwaho miaka 10, ukore mwana ucio kwaho miaka 20 kana miaka 15, mwaka ucio mwana ucio ri muturire wake na mundu urahikanĩtie arambagĩrĩria maica ri ni kuga muturire wake ni wekate tondu mugambo uria ni urauga atiriri njera kana gukua. Koguo kwina ciana cirerireria na nikio marathie kinya borithi mategwitigira. Wiuria atiriri ta njira uri wona andu magite no camba
mathiage kinya borithi makaingira kinya obini makaiya kinya mĩcinga makaiya uniform ya borithi tondu mugambo ni waririe ciana ici ciathi mare hena roho uramera atiriri reke nyingire gikuini reke ngue ona ũngĩkaiga atiriri reke ngue andu makamenya nĩndakuire mathiko makwa nĩngũmenyekana bũrũri wothe na hĩndĩ ĩyo ũramenyekana nĩ wakuire we ndũgũkorwo ũkĩmenya mũndũ ũyũ ndareka ithabu rĩu ndiye kana nĩ ũranire kana ũtinda ũkiuga kamundu karakara tiragia Ketagwo MC Exodus na no ũtinda ũkiuga kisha gũire na methekora kũrĩa thutha yani nĩ thakame ĩratuĩta ũrenda gũkua ũmenyekane ũrenda gũkua ũgathikwo agacagwo moke kana mwena wa thirikari moke kwanyu gũtambũrĩkane no ũkauma roho wa kũmenya atĩrĩrĩ wakwa nĩ wakua ndũkamenya Rigathĩ kana nĩ okĩte ndũkamenya kana Kindiki nĩ okĩte ndũkamenya kana Raila nĩ okĩte no nĩ tondũ nĩ roho wa gwathĩrĩria rĩ urona tarĩ kĩũndũ gĩa gũtũma kwanyu kũmenyekane mwakĩrwo nyũmba iga jensi yothe bũrũri kũmenyekane atĩ ũrarĩ njamba ũrakuire ũraingĩrĩte kinya mbunge ũraingĩrĩte kinya borithi andũ arĩa maingĩrĩte mbunge rĩ kinya kamũndũ karĩa kaingĩrĩte gekĩrĩte kanyamũ haha kaigaga Mr. K kaigaga Mr. Speaker kamũndũ kau rĩ ũrĩ wakona kinya mũthĩ ũyũ nĩ gĩkuũ kĩa mũtwarĩrĩirie tondu ona tũthiĩ tũigua ũhoro wake niki nĩ tondu mugambo nĩ waririe na mugambo ũyũ wĩna hinya ona thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu nĩ kũrĩ mĩgambo ĩrĩa yaragia kwĩ mugambo ugaga gwitũ tũtihikaga gwitũ tũtitongaga gwitũ wakinya haha no kinya ũcoke na thutha gwitũ wagĩa ciana 2 kana 3 no kinya ũteo gwitũ mwana athoma ndonaga wĩra mathiaga njohi-inĩ o bamĩrĩ nĩ kũrĩ mĩgambo ĩrĩa yaragia naguo bũrũri rĩ kwĩ mugambo ũrĩa waragia na nĩkĩo waima gũkũ wathiĩ Amerika kwĩ mugambo ũrĩa waragia kũu twĩ hamwe na mũthamaki wa kũu ndaragia ta mũthamaki wa gũkũ twĩ hamwe koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ narĩ korwo kwagĩa narĩ korwo mũthamaki etĩkĩra na igue ndũmĩrĩri ĩno etĩkĩre tu tondũ niĩ ingĩthiĩ State House niĩ ndakwĩra no ndĩmwĩre na ndĩmwĩre mũthamaki reke ngwĩre tie kũhenio nĩ atungatĩri aya ti kwega nĩ kũru rĩrĩa mwarĩ na Uhuru rĩ mwerago no atungatĩri aya nĩ kwega bũrũri ũkĩhĩa ndĩmwĩre kũrĩ ciugo wagwetire ciugo icio ti njega njoke ndĩmwĩre sarĩ nĩ njega mũno na ndĩrekire wega nĩ gũtũrehera no thĩna wayo rĩ mbara ĩrokĩra rĩrĩ yaku na Wakenya tondũ nĩ ĩrarĩhĩra andũ amwe na ndĩrarĩhĩra andũ amwe no ũrĩa ũrera mũthamaki ũguo no othe marathi kũmũgathĩrĩria kinya ũhoro ũrĩa wĩ wa maheni rĩ maramuonithia nĩ wama o kũmwĩra tu kũmwe nĩ ĩraruta wĩra na kũmwe ndĩreka atĩa ĩraruta wĩra na hau nĩ ũhoro wa ma tondũ niĩ nĩ nyonete mũndũ ĩrĩhĩire na angĩ ĩkaga kũrĩhĩra ona niĩ nĩ yaregire kũndĩhĩra mami na ĩkĩrĩhĩra mũndũ ũngĩ ndahoyagĩra 400 rĩu karĩgo gũthiaga atĩa rĩu rĩ mũthamaki arĩkia kũmenya rĩ nĩgetha hote kũmenya iraga kũrĩhĩra andũ amwe nĩkĩ nakĩ wagĩrĩirwo gũkorwo nakĩo wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩhĩte ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ĩkũrĩhĩre no rĩu andũ arĩa marathiĩ harĩa rĩ marathiĩ kwĩyendithĩrĩria nĩgetha magĩe na marĩtwa amwe magũrĩrwo ngari arĩa angĩ makĩrwo kanitha na arĩa angĩ magĩe na ngumo tondũ kũrĩ na atungatĩri aingĩ mũno mandĩkĩtwo thirikari-inĩ no matirĩ metĩkĩra kwĩra mũthamaki ũhoro wa ma tondu aya nĩ anabii a maheni ona rĩrĩa bũrũri ũrathira ona rĩrĩa andũ marakua o matiramaka tondu me thirikari-inĩ twĩ hamwe koguo rĩ mũgambo ũyũ rĩ waririo rĩ ũrakiria atungatĩri ndĩmona nĩo marathikanire Mũrang'a nĩo marathikire Ojwang nĩo marathikire mwana ũcio ũngĩ no mathi State House rĩ matirĩra mũthamaki kwĩ mũgambo waririe nĩguo ũranina bũrũri mugambo ũyũ nĩguo ũranina kinya atongoria tũtirega kuona MP ũragĩtwo tũtirega kuona MC onake oragĩtwo tũtirega kuona Koimbũri nake ndiũĩ ũhoro wake ũthiaga atĩa ekahũa-inĩ tondũ mugambo ũyũ nĩ ũreka atĩa mugambo ũyũ nĩ ũraria either nĩwe wenyitĩte mĩgwate kana tiwe mugambo nĩ waririe nĩkĩ twarĩte kahũa-inĩ athiĩ akuĩre kuo tondũ mugambo nĩ ũraria
nyitete kinya haya riu ona nä kä å ria ndä nakio watwä ra Uhuru nä arä na akiuga må rä njethaga na å guo na niä ngakorwo ngä rora mä yakwa nä guo kå rä å må thä na president naye å yå å ngä nake nä aririe nä mä gambo ä igana ä raria kana mä gambo nä yaragia mä gambo tofauti at the same time ona nä gå kä rä må gambo waragia må hä rä ga-inä mbarä-inä na kwä må hä rä ga waragia bamĩrĩ-inä yaku koguo mä gambo nä mä ingä no må gambo å rä a mwega rä no å rä a wa gå tuonania na Ngai å cio noguo å ngä teithia koguo må gambo å rä a rä wa Uhuru rä nä wa guka rä u no tå mwä tire guka nake å yå nä baba no guka rä nä arä irie baba mä ario ä tarä mä ega nä å karä ra nä å kanjetha koguo rä anyarirä ka nä må gambo å rä a rä nake aranyarira ciana nä wanyita rä u au aranyarira ciana na ithuä ciana må gambo wa Uhuru rä watukana na wa baba rä å gatwä kä ra kä roho gä a kwä rirä ria gå kua tå tirenda wä ra ona ndå gatå he rä u tå kä nengerwo Ngai rä u hä ndä ä ngä twanengeretwo Ngai etagwo Hurumbarå na bottom up rä u twä na Ngai ä ngä ä retwo one term rä u tå riganithä irio maå ndå mothe Ngai ä rä a ä ratawara nä one term na one term ä no rä ti njåru nä njega tondå nä wa Kenya magä kinyä ra kä hoto kä ao no one term rä na two term rä itingä honia bå rå ri twä hamwe koguo nä kå rabatara ciana citå rä metä kä re tå gä e na kinya na igongona tondå mä gambo ä no nä ĩraria rä moke mathiä kä gongona-inä andå tå gä e na må thenya tå kå banga tå gä e na kä gongona nä å ndå wa må ciari å yå å rarä ra må ciari å yå å racaya må ciari å yå wagä te njä ra må ciari å mwanake å rakuire ona we waku ndakuä te na ndarä njera no nä kå rä na mä gambo ä ramuonia gå thiä njera ä ramuonia kå raga ä ramuonia gwä ka maå ndå marä a mothe matarä mega twä hamwe tå gwä ka atä a ciana citå aciari aitå no twä tä kä rire kå ruta magongona å kanjä re mwana waku kä gongona kä u na nä kä o rona å ratiga mwana må ciä watiga mwana må ciä å gacoka å kamwona news-inä maandamano-inä nĩguo tondũ hena kĩroho kĩramwĩta kinya ciana cia tungatĩri ona acirika aingĩ ayuthi aya nini makanitha maingĩ nĩ maraumĩra maandamano twĩ hamwe tondũ mekuo aingĩ mũno koguo mũgambo ũyũ rĩ ũragucia kinya mwana mũhonoku mwana ũreretwo etigĩrĩte Ngai mwana ũtigĩte kĩgongona no tondũ mũgambo ũrĩa nĩ ũramwĩta rĩ ũkamũriganithĩria maũndũ macio mothe twĩ hamwe kinya hau tũkinyĩte koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ arutithĩrie ciana ciake igongona tondũ mũgambo ũyũ nĩ ũraria nake nao atungatĩri twĩtĩkĩre tũnyitane tũkanje mũgambo ũyũ na tondũ nĩ hinya mũno atungatĩri gwĩtĩkĩra kũnyitana rĩ tondũ mendaga o ngumo rĩ nũ ũkahoithia nũ ũgeka nũ ũkaria nũ ũkageithania nũ ũgeta president nũ ũgeta Rigathĩ wa Gachagua hau nĩho tũgwagĩra twĩ hamwe koguo rĩ ngauga atĩrĩrĩ ithuĩ no twambire kũgĩa na igongona na tũgĩthiaga na mbere Kici nĩ ũgũthiĩ hau wĩre macirani macio mahorie kĩrĩa nĩ ũndũ wa thauti wa copyright ithuĩ rĩ no twambire kũrutĩra ciana citũ magongona na mũndũ anyite igongona rĩa gwĩtĩkĩrĩka tondũ mũgambo ũyũ rĩ nĩ mũnene na wĩna wariĩ ũihũrĩte bũrũri wothe koguo mwana waku no akuĩre haha cousin yaku akuĩre Eldoret ũcio ũngĩ akuĩre Mũrang'a ũyũ ũngĩ nake rĩ wa cũcũ wanyu rĩ akuĩre Mombatha tondũ mũgambo ũyũ ũratũteng'eria ũtukũ na mũthenya we wĩ hau ũratwĩrorera we wĩna mwana wĩna ciana na mbarĩ cianyu na ũrĩa wothe kũhana na angĩ no aciari no mareka maandamano wenda kũmwĩra atĩrĩrĩ rekei o mũndũ arutĩre ciana ciake igongona wetha mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũkũiguithĩka ũkĩenda ũmwĩre ndĩna ciana ici na ici na nĩ ngwenda itigithũkanio na mĩgambo ĩyo tondũ mwana agĩthiĩ maandamano ona agĩkanio nĩ mũciari ndaraigua hakuhĩ ahĩtania na mũciari tondũ mũgambo ũramwĩra ndumange tiga kũigua mũciari tondũ hena gĩkuũ kĩragwĩta nĩwona koguo rĩ o mũndũ arute igongona na arĩa maraigua aciari matena hinya we wĩna hinya rĩ wĩrutĩre igongona rĩa gwĩkũra mũgambo-inĩ ũcio hamwe rĩu gĩthiĩ kũrĩkia hau nĩgetha tũcoke harĩa mũgambo warĩ ũkue ũcagũre gũkua hau nĩ twatarĩria kana gũthiĩ njera nĩ twatarĩria hau hangĩ nĩ kũhama Kenya rĩu rĩ rĩrĩa
muthamaki aririe maundu mau ri andu matioire horo ucio no ritu tondu haria ariirie ri andu ni kugiriria maugiririe na makihura ruhi koguo mugambo uyu ri no wageire na hinya na ndiuri kingai aranguririe undu uyu ndiona ni ndiawoete no ritu uguo na ni wariganiire no ni ni kuigua ndaiguire ndaririo na mugambo ni Ngai na ndiraheo ibuku riri kuhama Kenya ri mugambo uyu bado wina hinya ni andu aigana marahura biacara bururi wa Kenya riu ni maremetwo ni biacara amwe me Tanzania aria angi me Uganda maguta ni magia goro mutu ni wagia goro bururi ni wahinyiririka ugwika atia koguo no tari mwire ri urathama Kenya utekwenda aria angi maretho ni DCI utuku na muthenya egwika atia na mugambo ni urauga uthii njera kana okue kana uthame mundu akona handu hague ri reke thii Uganda koguo ri mugambo uria ri noguo uraruta wira we ni uretwara na nja ukarutire biacara na nja na tiguo wari wendi waku muthamaki akarituhia maundu igoti rikarituha tugategwo na njira ciothe ugategerwo thimu-ini ugategerwo naku biacara-ini kinya biacara nyingi kinya nyamakima ni ciahingirwo ciahingo niki tondu mugambo ni waugire no kinya uhame Kenya koguo ri migambo ino ri iho ri tugwika atia uko ni ukwenda kumenya uria we ungika ni wega wethe muthinjiri Ngai uwe kuruta magongona akuhoere ihinda ria thiku cigana 3 ati agikuhoera mutungatiri ucio ni ekwamba kwihinga thiku cigana thiku 3 athaithe Ngai nigetha agikurutira igongona riu ritikirike andu makioragirwo haha urigeraga haha to kwina mugambo wa kugiria kwera na guku mugambo wa Ngai ukariria na guku migambo irarie na gwita gikuini ri kwina mugambo wa gutwonaria na Ngai kwina mugambo wa gutwerekeria gutura muoyo twi hamwe riu tuthome reke ngori kiuria hau tukuma hau mundu gwitwo president ni arageria muno kugeria guthuthira youth na uhoro wa empowerment na ki na ukona ni arathi kinya mashinani makageria kurehe uhoro wa empowerment no still andu ni mararegana nake ona angikorwo ni aramateithia ri bado no mararega undu uri taringi president angi matekire uhoro wa ku empower andu muno mashinani ukona andu ni maraheo nduthi hihi we president we mwenyewe abati gwika atia nigetha ciugo ici aririe citika affect ciana ici ciake iria riu araruta ici okay wa mbere ri agiriirwo ambe athi kwi Uhuru auguko miario iria aririe na kiriro kiria Uhuru aririre nona ambe amurekere tondu weri ambire kuriria uthamaki wa Uhuru nake oka kwariria ciana ri mugambo wa Uhuru niguo uraria na githe ndwandegire naguo mugambo uraiga atiriri onawe urego ni andu a bururi wa Kenya arikia guthie kwi Uhuru ri arekero ri acoke kuri wa Kenya toria rigathi ekire ni njui ni ndamutongoririe na ngimuhitithia na tukiruma muthamaki nie ndahoya kurekerwo ni inywe na inywe mundekere nona ino ikurekerwo ni kuga atia we kuiugo kuga ni ndakurekera gikirite mamilioni ma mbia nona unetikira kuhera mehia ri nake Ngai ni ekumurekera Ngai amurekera ri egutonya thiini wa bururi wake o aya ri marega kumuigua ri acoke auguko migambo ino augire neugire maundu ni matatu na aracoka arauga atiriri andu maratho auguko miario iyo acoke athaithe Ngai na andu aria mena roho tie matinda magithie haria aya ati maroneka mena kanitha cia mahiga ni kuri kinya atungatiri mangihoera bururi uyu mathoma kanitha cia mabati mangihoya na Ngai akendia na Ngai aigue etikire guthikiriria mugambo wa Ngai atie guthikiriria anabii a maheni na anabii aria marethera order ciao ninjui gukire andu mathia state house na niega no ni atungatiri no ni kuri na atungatiri aria aingi muno mamuhitithĩtie koguo ri uria ngika ri ni ambe eke maundu macio tondu uthamaki wake uguthie unyararikite kinya ndagika ya muthia kinya riria Uhuru atauguko ciugo nona arikia kuguko ri nake acoke auguko ciugo iria aririe twi hamwe mugambo uria wehere na mugambo uyu wehere bururi ri kiroho kire no kwehera gikwehera ciana iria ireriragiria gukua ri
cikunyitwo nĩ roho wa kwanjia kumurekera reke tuthondeke bururi ona gutuika andu matirenda kunengerwo kihonia kia bururi tondu ni manogete niwe na ni ngumwira atiriri ona uria uguka ri mukunoga makiria tondu tukuma mugambo uria na mugambo uyu na mugambo uyu ungi nake agoka naguo we hamwe ni ndacokia ni wacokia na ni turiganire kuheana namba ii ni ukuheana sawa okay tuthie na mbere na guthoma riu ni guthoma riu haya nayo ngoro ya Daudi ha ni Samueli wa keri 24 muhari wa 10 nayo ngoro ya Daudi ikimutheca muno akiigua uru arikia gutara andu ake nake Daudi agikira Jehova atiriri ninjihitie muno ni undu ninjihitie muno nie undu wa undu ucio njikite ni undu wa undu ucio njikite no riri riu we Jehova ndaguthaitha unjehererie wihia ucio wakwa nie ndungata yaku nigukorwo ninjikite undu wa wihia ucio wakwa haya nigukorwo ninjikite undu ukigu muno undu wa ukigu muno okay uyu ni muthamaki aregire guthi kuri ciana cia Isiraeli niki no moraganaga ni matharagia ni mekaga maundu mari moru muno ni Daudi akimenya atiriri ciana cia Isiraeli magerera ruo-ini ni tondu wakwa tondu nie ni njehitie Ngai agigithaitha Ngai akimwira Mwathani riu ni ndona wihia wakwa ni ngwihitie giki nikio kiranyarira muthamaki uria twi nake tondu wa mbere oi gwitikira oi kuhera oi gwitikira mehia oi ni kuhotwo ona oi ni kuhotwo no Daudi ri ari na hinya tondu ari muthamaki nona no akiona mahitia make akimenya riu haha Ngai ndingihota kungethanira nawe tondu mbara yaku Ngai ri nie ndingimutoria akimwira nie ri nie njikite maundu gukunyararithia ona ngeka maundu mokigu ni maya marario ni andu ta atongoria mararuma mutumia wa Rigathi maundu mokigu aya maraiga ati ciana ituraga ikuaga mari maundu mokigu mundu uraiga ciana iratho ni maundu mokigu tondu nake ti kwenda ni kiroho gitonyaga thiini o tore mundu atonyagwo ni kiroho wina mutumia na no one kinya iretu athaka kinya taya me guku no ukauma roho wa kwaria na muiretu ucio ugathii ukarebu kana ka miaka 12 tondu ni kiroho gitindikagiriria mundu na warikia kurebu mwana ucio kiroho kiu gikwiraga korage ni ukumenyekana ugakoraga ungi roho ungi ukamwira enja irima nyumba ugathike nona eto tionete maundu ta mau si mundu ucio akoragwo agika uguo ni roho ukoragwo ukimwira twi hamwe nake Daudi akiona nie ni gukua mehia ma ciana cia Isiraeli na bururi wakwa Ngai nie na mehia makwa njuke hariwe nie here hariwe tondu we no ngihota kunjehereria bara iriku ona ihura riri we no ngihota kunjehereria no menye kinya kira Ngai mahitanirie na Daudi ni undu wa gutara ciana cia Isiraeli na Isiraeli retitarago andu matitarago gwicira na tene no wagire gine coco wanyu gutara andu no athia gutara 1 2 3 ukaigua kofi ore mwetua kana ukaigua ukunyitwo muno ukero na andu matitarago wona koguo ri uyu ni undu wiho na undu utakenagia Ngai na kugutara andu ri kwa hindi iyo ri ni ta mehia riu maya mekuo manjuragano ni ta mehia maria mekuo andu mareka mategwitigira Ngai ona hanini koguo nake Daudi akiona andu akwa ni mehirie muno na ni njihitie Ngai ni atia gwika reke ngo moko-ini maku baba nigetha unjehererie bara no guthie kwariria muthamaki etikire ihinda-ini riri agwe moko-ini ma Ngai tondu jenzine ndangihonoka kuri Rigathi ekumutwara ta muithikiri wa kuiya ndangihonoka kuri Raila ni ekumutiga acio akawajiko ni mekumutiga acio mwecimu wa kururia ni mekumutiga na tiyo kwenda Ngai egutonya kwi mwecimu wa kururia atonye kuri Kawajiko atonye kuri Sabina atonye kuri mama county wa gukweta bate Mamuratha Kiambu Mamuratha no mwega no thina ni atiriri riu ucio kaba ikarite kuu emuteithie tondu ndamwirite kinya tucemania twakoretwo tukiaria
na niĩ nĩngĩamũheire ũhoro mwega na nĩ mwega tondũ no ndungatĩra mũthuri wake no mũtungatĩri na nĩngũtĩa maguta mao ndingĩmokĩrĩra no ta mũnabii Mũrathona ngĩthama mwena ũrĩa oke mwena ũyũ kũrĩ ona gathĩna kwĩna koritũ nĩ wandam kwĩna koritũ nake no reke ngwĩre na ti kuuga na ndĩmwendete biũ no nĩ haritũ mbere yake kwĩna kĩbii kĩnene mũno kwĩna nduma nene mũno Ngai aromũteithia tondũ niĩ no nyende ikare hau na ikare rĩngĩ tondũ twana gĩteithania maũndũ maingĩ ona atarĩ na ite icio na nĩ mũrata wakwa Ngai rĩngĩ egũtũma andũ arĩa manjie gũthama ngoro ya mũthamaki ĩtigota ĩnjaga nĩgetha maũndũ marĩa ekire mũthamaki ũrĩa rĩ nake Ngai ekũmũruta nguo kũhĩtũkĩra andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie na arĩ korwo hĩndĩ ĩyo ĩtanakinya rĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩikaria andũ aya thĩ na arĩ korwo kwĩ mũndũ ũngĩikaria Rigathĩ thĩ na arĩ korwo kwĩ mũndũ ũngĩikaria Ruto thĩ na arĩ korwo kwĩ mũndũ ũngĩikaria Raila thĩ Ruto etĩkĩre atĩrĩ nĩ ndamwĩrĩire maũndũ na ngĩmwĩra nĩngeka ũũ no ũũ ngĩcoka ngĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ ngĩmwĩra nĩ tũkũrutithania wĩra na Rigathĩ wa Gachagua maũndũ macio watwĩrĩire rĩ nĩ mehia manene mũno harĩ Ngai tondũ nĩ mwĩhĩtwo wagĩire na Ngai atĩ nĩ kũruta na Rigathĩ wa Gachagua wacoka wehera mũgambo-inĩ wa Ngai waingĩra mũgambo-inĩ waku na ũrũme waku rĩu nĩ ũrabatara wĩke ta Daudi mehia macio mothe ũrona wĩkĩte rĩ na mangĩ mokĩgu rĩ wĩtĩkĩre kũmoya ũmenye harĩa ũkũmatwara ũthiĩ ũkarĩrie na Ngai kĩgongona-inĩ na ti igongona icio tinda ũgĩthiĩ na ti kĩgũra ka State House ona no wĩte atungatĩri mũgwanja andũ mena roho wa Ngai mũthaithe Ngai nao na bũrũri no ũgarũrũke no kwaga maũndũ maya na kwĩrĩ kũnyarirĩke na gũtirahora ona maandamano maya ũguo tũrahoya mathire maandamano marĩa maroka 2026 moru mũno mau matikamũhe thayũ ona ngĩkagĩa na ũndũ wa kũregera agĩe na ũndũ aga gũkorwo ekĩte maũndũ maya Ngai amweherera tondũ Ngai nĩagarũranagia maũndũ Ngai nĩagarũraga na no agarũre na kũrĩa andũ nĩ mamwendire naga gwĩka maũndũ maya na akanje mĩgambo ĩrĩa gwĩkinya 2027 tondũ nĩ akarega nĩ akauga ndahotetwo na hati ta jeci nĩ mĩkora ya gĩthemba mĩkora ĩna hinya mũno na nĩ gũkorwo ĩkĩnyarira mĩcemanio yake mũno ndiĩ nĩkĩ niĩ ndĩrona ikuo nyingĩ mũno na ndĩrona kinya atongoria-inĩ kwĩna mbara nene mũno ĩgũkorwo ĩkuo koguo rĩ andũ aya nĩ mahoe Ngai ona ũguo kũronekana roho ũyũ nĩ ũgũcoka kinya Mount Kenya mũno ũkore kinya ciama iria ciĩ Mount Kenya rĩ nĩ cianjia kũrũa tondũ roho ũrĩa ũretia gĩkuũ o kĩa mũndũ wothe na nĩ kĩretia wĩke kĩũndũ ũthiĩ njera koguo ciama ici ciĩ Mount Kenya rĩ ndĩmere mahoe Ngai na metware mbere ya Ngai ona ciama iria ingĩ ciĩ kũndũ gũtiganĩte na kabira ici ingĩ mahoe Ngai tondũ nĩ gũkorwo na kĩũndũ gĩtarĩ kĩega Daudi agĩtwara ũrimũ wake wothe kũrĩ Ngai Kastorori itwara ũrimũ waku kwĩ Ngai na ni ndware ũrimũ wakwa kwĩ Ngai ũcio ũngĩ atware ũrimũ wake kwĩ Ngai tũthaithe Ngai tũmwĩre bũrũri rĩ ti wa mũndũ ũmwe bũrũri-inĩ witũ ithuothe tũgwĩka atĩa Ngai atũrekere bũrũri ũgĩe na kĩhonia Daudi agĩcoka akiuga atĩa na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Daudi arokire gũkĩra rũcinĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra mũnabii ti Gadi ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ koguo nĩ kũrĩ mũnabii kũrĩ anabii monagĩra athamaki na monagĩra thirikari rĩu andũ arĩa matindaga makĩũria atĩrĩrĩ karĩ ndũmĩrĩri cia thirikari iheanagwo ũyũ nĩ mũthamaki Gadi nĩwe warĩ mũnabii ũrĩa wonagĩra Daudi maũndũ agathiĩ akamũtuĩrĩria nĩkĩo ngwĩraga gĩa na mũnabii waku tigana gũrũkia angĩ matindaga makĩaria nĩ tondũ matiũĩ Ngai aragia atĩa na kũrĩa makorwo rĩngĩ Ngai ndaragia no Ngai witũ nĩ aragia atĩ ũregaga gũtũrathĩra nĩkĩ ũkoragwo ndũke na nĩ ũkũrathĩrwo ndũke kanitha-inĩ na ningĩ rĩu ndũngĩrathĩrwo kũringana na ũrĩa ũrenda tũrathaga kũringana na ũrĩa Ngai are no rĩu arĩa mwaragia ũru rĩ rĩu nĩ maigua atĩ mũnabii ũyũ Gadi agĩtũmwo kũrĩ Daudi nĩgetha akamũhe ũhoro tacokera hau rĩngĩ nĩgetha kĩrimũ kĩeha kĩigue na rĩrĩ tũthirĩkia karĩa mathirikari mwaragĩrio rĩrĩa twarĩirio mathĩ yothe rĩ warĩkũ rĩrĩa twarĩirio ma Gen Z rĩ warĩkũ maũndũ maya ona tũraria megũkĩhinga na reke ngwĩre kũrĩ andũ megũkarararia na ũndũ ũyũ Ngai aranjĩrĩra nĩ ũkũmakora nĩ kũrĩ andũ mekwaria ũndũ na marumane no ndakwĩra atĩrĩrĩ
undu ni ukumakora na nie ndirahoya mundu akorwo ni uru no acio megukararia mugambo uyu ri uguo Ngai anjariirie na mugambo ri aria megukararia ri nakora ni megukorwo ni undu tugikinya 2027 haya ni makaririkana either menjera kana mundu ekirito buti agithie guthinjo aririkane ni ndanyararire mugambo wa Ngai ni ndanyararire munabii wa Ngai we ukwenda kwaria uri ukwaria ri we aria no kwina ihinda riroka na riri hindi iria Daudi arokire gukira rucini ndumiriri ya Jehova igikinyira munabii Gadi uria wonagira Daudi maundu agikirwo atiriri akirwo atia munabii waku no uria ukuonagira akirwo atia thie warie na Daudi thie ukore Daudi umwire ati Jehova oiga o ciugo iria kumwira tinie ndirauga riu munabii ni Ngai tiga ndiuraria ni Ngai waria agerete thiini wake na niria ndiraria ha tinie ndiraria ni Ngai akoragwo agerete thiini wakwa tondu Ngai ndangiuka okikarire giti giki akwire 2027 thakame ni gaitika ndangiuka ena nabii yake ona korwo warega ri na wonithie andu gutiri ri mekuo na ndionire muhunjia ungi araturaga aikiraga online gutire Ngai andu acio matinda makiuga ni maronio gutire riu maundu mara araragia ri ni maratigire kurira riu aranjire kuga Ngai ni aramwariria mundu kinya waremire kuhingura kanitha ikirema utinde we ukihura atungatiri aria angi riria wona ati mwena uria ri ndurathikiririo ri wanjiriria kuga atiriri ati Ngai ni araria na githe ndwaugire gutire Ngai waragia Mwithu ndwaigire no kiugo wagirwo guthoma riu wanjia ona we ukire mutukanire na ndwagirwo gukorwo kinya wina mundu tocio tondu ndari musimamo na ndari theme yondu uria areka kana araria twi hamwe gutire ndu ngiuga Ngai ndaragia anganabii acio na we mutungatiri ucoke mwaka ni wathira woka ningi waiga ati Ngai ni aranjariirie ona we ukire muguruki we urathikiriria mundu ucio haya atiriri umwire ati Jehova oiga u riu ni Ngai araira bururi wa Kenya Ngai nduri weyuria uturago uikataga Saitani ati Saitani ashindwe pepo na kutumaenda Kisumu riu ri maundu macio mothe urauga ri yangikorwo ni Ngai utumite murimu na uikataga Saitani ni Ngai ureta Saitani kai mathina ma Ngai atakirimo ma Saitani ni wega kinya hindi ria ukuhoya ugakurana mathina ma Ngai na mathina ma Saitani we hamwe pio akirosa kwa maundu matatu mambo ni matatu mari ukwenda riu thina ria uri gutengeretie weri ni wagiriirwo umenye kana wa Ngai kana wa Saitani tondu kwi mundu utengeretio erire Ngai ingikona wira musara wakwa wa mbere ngatwara gwaku riu turaga utengeragio ni maundu mbia wanyita itirugamaga kuri mundu waugire Ngai ungikahe wira ningakurutagira gicunji ukihenia Ngai nake Ngai agituma roho wa gutuma mbia ciaku iture thibitari iture macira mbia ciaku cianangikaga na muru wa nyukwa manyuire njohi muciari ni arwarire tondu ni wahenirie Ngai nake Ngai agituma roho wa kuga mbia ciaku ndugaciria na thayo ungiakite manyumba ma ngorofa no gutire kaundu na kamwe angikira Ngai ona kamwe uguo ona misumari kuota ndangigura ya kanitha nake Ngai akiuga ndukari irio ina cama akihingirwo cumbi akihingirwo cukari arari irio ina cama maithori tondu Ngai ni atumire Ngai ni atumire munabii nake Ngai no atume unyaririke Ngai no atume no korwo na ciana thaka na ciage kuhika no titurie kanitha-ini ugaga ni Saitani muikataga Saitani na muhunjia wanyu no kinya ukurane bara ya Jehova tondu bara ino ya Daudi na Ngai ri ndiari ya Saitani ino yari ya andu eri nake Daudi agikathia riria kurio ni maundu maya umuthi kinya bara ya twino ni ithu turanina ithu enyewe kwa gukorwo maandamano maya ni Ngai utumanite kwa gukorwo maandamano maya matwekeria ndumiriri-ini ya muthamaki nigetha gatunine tondu mugambo mugwete no kinya uri hinga noma nake Daudi agikira Gadi atiri akimwira atia umuthi wina roho ni urathoma nake Daudi agikira Gadi atiriri he ndi hairo riu akimenya he na ni muthamaki DMCA si mubunge wa Gikuyu asa
ona tisudi ni muthamaki riria akinyereirwo ni ndumiriri akira munabii Ngai riu nie ndi hairo angikorwo uguo niguo Jehova atumani ni kuri andu maturite hairo muno kuri andu maturite nduma-ini muno tondu Ngai atigire atuma thina agicoka akiehera Ngai ndarehugurira mucio ucio ringi Ngai ndarehugurira biacara yaku ringi ona nikio unakia mundu urathie ukahenio ni gutwarwo nja ukahuthira 100,000 orire ciarikia guthira ukaigua ofici yo nirahingirwo ni athama tondu ndwambire kuiga Ngai mbere maundu-ini maku biacara ukiiga ndwaigire Ngai mbere ukihingura nyumba ndwaigire Ngai mbere ciana ciarikia guthoma ndwaigire Ngai mbere ona riria mahituka ndwaigire Ngai mbere wonire tari hinya waku wa mbia ciaku na kumutwara cukuru ya goro Ngai witũ ro tuiguĩra tha tugie no kuoku wa maundu na tumenye tuthi na mbere tauga tutierega kuhutia ndi hairo riu no riri ona ndi hairo ona ndina murimu ri ona bururi tukiuraganaga ri ona bururi tugiukanagirira ri ona wa Gen Z kuruma tungatiri na kuhura kanitha ri na tungatiri na gukirira aria angi ri no riri ni kuhe no horo arenda kwaria ona kuhana uguo no riri ma Ngai wakwa no riri ma ona uguo ni njikite na nie ndoragire ng'ania no riri na kameno etanakinyira ciana ciakwa gwika atia no riri ni kaba tugwe moko-ini ma Jehova ni kaba agicagura kugwa moko-ini ma Jehova muthamaki cagura kugwa moko-ini ma Jehova Laina ndari guteithia Sudi ndari guteithia Kindiki ndari guteithia no cagurire kugwa moko-ini ma Jehova na witikire ni wehirie tondu Daudi araiga agwe moko-ini ma Jehova tondu haria ni aramenya Ngai ni arakarire na cino ni marakara ni undu tha ciake ni nyingi muno tondu tha cia Ngai ni nyingi ithuĩ tutirabatara tha cia Ngai turenda muthamaki atwandikire ciana tutirabatara tha cia Ngai turenda one time riu twehera tutirabatara tha cia Ngai ona hindi ya githurano tutiabataraga tha cia Ngai tuheo muthamaki bata wari Uhuru ehere ndikagwe moko-ini ma andu a guku thi basi riu muthamaki agwete moko-ini ma andu a guku thi nikio aranyaririka irio tungatiri tugwete moko-ini ma ateti nikio turanyaririka Gen Z makarega kuwa moko-ini ma Ngai matingienda tuthiuruke twika mahoya magwite moko-ini ma gwika uru makagwo moko-ini ma migambo iria yaririe riu niyo iramanyarira no Daudi muthamaki ni mutongu nena ngari nena jesi na ndu ciothe ri akiuga nie ndacagura kugwa moko-ini ma Jehova na arikorwo Rigathi wa Gachagua acagura kugwa moko-ini ma Jehova na arikorwo Ruto acagura kugwa moko-ini ma Jehova ma-DCI maria maragirira andu igenyo na aria maratwara andu njera na arikorwo magwa moko-ini ma Jehova matingĩigĩrĩra mwana kigenyo no ni tondu marenda gwika undu nigetha matambũrwo ni munene wao nikio mareka maundu matekugwa moko-ini ma Jehova ciana icio muraherithia matekumenya ciana ciao aya mehera ciana ciao nicio iracokaho twi hamwe tuthithie turarihiria aria tutongite Ngai aritie na warie muno tondu riu ibuku no turirikia tondu ucio Jehova agigitwarithiria Isiraeli murimu muru kuma urucini ruu o nginya ihinda riria riatuitwo na kuo kuu bururi-ini ucio kuma Dani o nginya Birishiba gugikua andu 70,000 okay Ngai agitwarithiria ona Daudi agwete moko-ini ma Jehova no atwarithirie murimu tondu Ngai ni atuite no kinya hure Daudi no Daudi akiona ni onoko ni ukuhura ri hura ndi moko-ini maku tondu kuhura ukinjokagia kuri we riu ri gugikua andu 70,000 nuona akirehithia murimu riu ni turehithĩirio thiini witu twina murimu wa kurumana twina murimu wa kumenana twina murimu wa uiru kwanja mauti Kenya murimu wa kuraga mundu uria ungi na ciugo twina mirimu ingikinya turaigana ati no thirikari iroragana no handite mugunda eka 10 ucoka gukahura ndawa rucini thaa 8 ugatua mboga icio ukarehe marigiti ndigetha mugambo uria ukinyanire lazima tukufe lazima wakufe nuona uri ungi akarehe irio mirimu mingi ya kansa ni indo iria turaria
na ciraima mĩgũnda ya andũ mũndũ ũtena bata na muoyo nigetha mũgambo ũrĩa waririo nigetha ũhinge. Tũgwĩka atĩa? Tondũ tukiuga nĩ tũrahũrwo rĩ, tukiuga nĩ tũroragwo rĩ, ona ithuĩ enyewe rĩ nĩ tũroragana. Twĩ hamwe kinya kanitha-inĩ kwĩna mbara, mũtungatĩri arathiĩ na mũtungatĩri ũrĩa ũngĩ, warigwo nĩkĩo ũramũria hatirĩ, magĩkua andũ 70. Haya, ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ andũ aigana makuĩte kuma rĩrĩa maandamano manjiri? Nĩ andũ aigana makuĩte nĩ tondũ wa andũ makĩiya ng'ombe makoraga andũ? Nĩ andũ aigana makuĩte andũ magĩthianĩra nĩ tondũ wa bamĩrĩ kũhĩtania nĩ ũndũ wa mũgũnda? Nĩ andũ aigana makuĩte mũtumia wa ndigwa akĩingatwo rĩngĩ nĩ oragirwo to mũthuri nĩ akuire? Nona ũru ũyũ angĩkorwo nĩ Jehova rĩ, Daudi ekire atĩa thutha wa andũ acio gũkua? Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũraika atambũrũkirie guoko gwake akororetie Jerusalemu nĩguo arĩ haya. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũraika atambũrũkirie guoko gwake akororetie Jerusalemu nĩguo arĩ ninire, Jehova akĩrira nĩ ũndũ wa ũru ũcio. Okay, tondũ nĩ hagĩire mũndũ woya moko na igũrũ. Ti Isiraeli moire, he mũndũ woire moko na igũrũ aroretie Jerusalemu. Ngoria atĩrĩrĩ, rĩrĩa we wĩ mũthiro-inĩ rĩ, rĩrĩa we ũranyarirĩka rĩ, rĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ ũgakaiga nĩ ũkinyĩte mũico ũraiga no wĩgere ngero no wĩyũrage rĩ, no kuoyagĩra moko? Rĩrĩa ũtakinyĩte mũico rĩ, no wakuoyagĩra moko? Tondũ kũrĩ andũ megũtũmĩrwo mathĩna na mathĩna mau mamatware kinya kaburi. Tondũ rĩrĩa waikarĩte wega, rĩrĩa warĩ mũthaka, rĩrĩa warĩ na ũtonga rĩ, ndwarĩ mũndũ wa gũkuoera moko. Koguo na rĩu mathĩna moka rĩ, tiga gũtinda ũgĩetha, wagĩrĩirwo wambe ũthaithe Ngai nigetha Ngai ambe akũigue akũrekere. Tondũ kũrĩa warĩ na hinya wekire maũndũ moru mũno. Nona ũkĩoya moko na igũrũ Ngai akĩricũko. Koguo rĩ nĩ ũrabatara mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrĩkuoyagĩra moko na igũrũ nigetha Ngai akorwo kwathĩrĩirie mũrimũ rĩ, akorwo kwathĩrĩirie macira rĩ, akorwo mwathĩrĩirie kũninwo nĩ cukari rĩ, moko na igũrũ moyo Ngai akericũko. No ti andũ othe moyaga moko. Tondũ andũ maugaga nĩ moĩ kũhoya, nĩ ũrathika toroni kwĩhinga thikũ ithatũ, no wĩhinge na wĩra ũcio ũkorwo wĩ wa tũhũ. Akĩra mũraika ũcio waninaga andũ atĩrĩrĩ, nĩ kũiganĩte, acio makuĩte rĩu nĩ kũiganu rĩu, rĩu girĩrĩria guoko gwaku. Rĩu rĩ no kuoya moko igũrũ, no kuoera bũrũri moko. Tuga ikuũ icio ikuĩtwo rĩ, rĩu nĩ njiganu, rigĩrĩria guoko gwaku. Ũũ nĩ guoko kwa Ngai kũratũherithia. Na kĩhonia gĩtirĩ one term, na gĩtirĩ two term, na gĩtirĩ Ruto must go. Ona kũroreira oka, ona ũmoke, kĩhonia gĩtirĩ hau. No kuoera bũrũri moko na igũrũ, eime kũrĩa na kũnyua nigetha bũrũri ũhone. Nake mũraika ũcio wa Jehova akorirwo arĩ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebuthi. Nake Daudi agĩkĩaria na Jehova ona mũraika ũcio waninaga andũ. Koguo Daudi aragia na Ngai kũhĩtũkĩra mũraika ũyũ waninaga andũ. Angĩ maugaga maragia na Ngai direct. Akiuga atĩrĩ, ũyũ mũraika ũrĩa waninaga mũraika ũrĩa waninaga andũ. Koguo rĩu twarĩkia kwaria kwĩ mũraika waikũrũkire, tondũ kũrĩa mũthamaki guoko-inĩ kwa Ngai, mũraika ũyũ nĩ ũranina andũ, thigari, Gen Z, mũraika agatũhinyĩrĩria. We akiuga atĩrĩ, atĩa nĩ njĩhĩtie na nĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩgu. Nĩetĩkĩrĩte mau mothe. No rĩrĩ andũ aya matariĩ ta ng'ondu, na nĩ atĩa mekĩte. Rĩu nĩ Daudi anjia gũthaitha Ngai, nĩ kaba ũngĩnina niĩ, no andũ aya tigana nao, onokorwo nĩ makwĩhĩtie mahana ta ng'ondu. No ngĩrutĩra aige niĩ kaba ngue ngĩrũĩrĩra bũrũri, no ngĩrutĩra mũtungatĩri aige kaba ngue ngĩaria ma, nĩ tondũ wa njiaro citũ itigathire. No rĩu mũndũ araria hake nigetha egune. Daudi akiuga andũ aya mahana ta ng'ondu, mahana ta gathigiriri, nĩ ũragĩte andũ aingĩ, ndagũthaitha nĩ kaba rĩu niĩ ũnini arĩ niĩ no ũtigane na andũ aya, tondũ nĩ niĩ ngwĩhe. Koguo mehia marĩa twĩ namo Kenya tũtongoretio nĩ baba wa bũrũri na Niko na tata na cousin cousins, na no akiuge kĩrĩa aherithio ithuĩ tũrekerwo.
niĩ ndinaiga high caste ndagũthaitha ũreke guoko gwaku kũnjũkĩrĩre arĩ niĩ ona nyũmba ya baba. Daudi agakaba ngwena nyũmba itu Ruto no etĩkĩra ige to kinya njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ no ndikũreka andũ makuĩre iki angĩkorwo ndĩ niĩ thĩna reke njehere. Ona Uhuru nĩaigĩte angĩkorwo andũ megũkua nĩ ũndũ wa niĩ rĩ gĩtĩ gĩkĩ reke ndigane nakĩo. Nĩ ũrona Ruto tangĩtiga gĩtĩ Raila nĩ ũrona tangĩtiga gĩtĩ Matiang'i oka nĩagatiga gĩtĩ ciana itigakue. Rigathĩ oka no atige gĩtĩ ciana itigakue tondũ mũndũ arũaga kinya ndigirĩre nĩ ũguo ndĩrenda nĩ ndabunga mbaũ na atongoria othe methe wakwa gũtirĩ ũraria noge ũgoka etĩkĩre aige ta Uhuru ũrĩa augire kaba njage gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ angĩkorwo nĩ gũtũma thakame itĩke. Na ũrĩa warĩ mũnini wake akĩmwĩra wewe hii atuachiri wacha wakufe. Na nĩkĩo nginya rĩu arauga wacha wakufe tũthiĩ na mbere nĩ gũthomanga Ngai araheanire ibuku rĩu rĩothe nĩ gũthira rĩrathira. Nake Gadi agĩkinya he Daudi mũthenya oro ũcio tondũ Daudi nĩ athaithana Ngai nĩ aigua akĩmwĩra atĩrĩ ambata ũgakĩre Jehova kĩgongona o kũu kĩhuhũro-inĩ. Rĩu Ngai araiga wambate tũtiratiga no ũguo tũhũ nĩ ũgũthiĩ ngarama wambate ũthiĩ ũnjakĩre kĩgongona. Haha nĩho harĩ thĩna andũ matirĩ mamenya toguo twĩraga andũ twake kĩgongona onokorwo tikĩo ũthomaga gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya na kĩaragĩrĩria mũndũ ta mũndũ wothe ũrutaga indo ciake agaka kĩgongona. Ũndũ ũcio wĩ hinya mũno harĩ Ngai. Ũndũ ũcio no ũtũme ũrekerwo mehia na no ũtũme kinya bamĩrĩ yanyu ĩrekerwo na to igongona o ũguo gwakĩra atĩ o ũguo atĩ tondũ nĩ waigua kuma ngoro no ũrute kĩndũ kĩronekana nĩ gĩa gwaka. Ndũngĩkorwo wĩ millionaire ũgĩone atĩ wakĩra Ngai na 1,000 na hĩndĩ ĩyo wĩ billionaire Ngai ekuona kũmũnyarara. Nuona ndũngĩkorwo na 100,000 atĩ ũrutage 500 Ngai nĩ aroraga akaiga ũndũ ũcio ratiri-inĩ kana nĩ kũhenia ũrahenia. Ona kũrĩ andũ marutĩte magongona ma kũhenia Ngai handũ ha thĩna ũthire ũkongerereka. Twĩ hamwe akĩrwo rĩu ndiragũtiga ũguo ona andũ aku makuĩte ũguo no kinya wake kĩgongona. Na bũrũri witũ rĩ nĩkĩo mũthamaki araugaga no kinya twake kĩgongona no ndanamenya kĩgongona gĩkĩ rĩ gĩtirako State House na kĩgongona gĩkĩ rĩ we tiwe agĩrĩirwo gwaka agĩrĩirwo anene indo ciake kĩgongona kĩrĩa maithe maitũ merire Ngai twatoria mũthũngũ nĩ tũgagwakĩra kĩgongona na kĩgongona kĩu rĩ nĩkĩo gĩgatetagĩra bũrũri. Ici ingĩ twĩ nacio nĩ kanitha cia andũ kĩũmbe. Nona kanitha ici itingĩtetera bũrũri no rĩu rĩ nĩ arakĩgeretie hanini no ndanataũkwo wega no kĩgongona rĩ kĩu rĩ gĩkĩ ũrĩa Ngai augĩte gĩako rĩ na thuria mahoyagĩre kĩarĩ kĩa rĩrĩ rĩrĩa bũrũri kwagĩa mbara rĩrĩa kwagĩa ng'aragu rĩrĩa kwaga ũiguano andũ othe ndũrĩrĩ ciothe igathiĩ kĩgongona-inĩ kĩu no ti State House. Sawa rĩu atungatĩri nĩ mangĩramwĩrĩte ũhoro ũcio waria rĩ ona wateithio nĩ Ngai tondũ ona mau nĩ maigĩte nĩ magakĩra Ngai kĩgongona na rĩu ũthamaki-inĩ waku rĩ gũtirĩ ũthamaki ũngĩ ũrĩ wakĩra Ngai kĩgongona akĩra Ngai kĩgongona. Wona akĩra Ngai kĩgongona. Haya no tũthiĩte wega twĩ ndagĩka ya nĩ kĩgongona kĩa mũndũ nĩ kũrĩ tofauti kĩgongona kĩa mũndũ na gĩa bũrũri. Twĩ hamwe biũ ũkĩmakire nĩ ndamaka we hakinya hau ndũrĩ waigua ũguo hakinya hau nĩ mũndũ nĩ kũmaka. Daudi akĩrwo nĩ njũragĩte andũ na ndigũgũtiga oro ũguo no kinya wake kĩgongona. Ona no kinya wĩciria atĩrĩrĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩkũ gũkenagia no ũkũhoyagĩra no ũkorwo no giaga Reverend Maina akũhoere no ti ni mũthĩnjĩri Ngai waku. Kũrĩ mũndũ ũrĩa ũigĩte mũthĩnjĩri Ngai waku no ũkeheraga harĩ we ũgoka tondũ Ngai nĩ aranjarĩria ũgoka ũkahũthĩra ũgacoka Ngai agwĩkĩra rĩ ũgacoka kwĩ mũthĩnjĩri Ngai gũcokia ngatho na kũmũne magongona no tiwe ũrakũhoyagĩra tiwe ũrehingaga nĩ ũndũ waku. Koguo rĩ handũ ha thĩna ũcio thire rĩ Ngai akona ũrĩa wahũthagĩra ndungata. Ndũrona kinya ũhoire mũndũ acoka agakwĩra nĩ ndĩracokirie ngatho kanitha-inĩ gwitũ na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ũtũraga ũhoyaga nake akũhũragĩra kinya thimũ thaa 8 cia ũtukũ.
warugama nake ona ungikinya umuhega kinya gya kuria na nduri wamuona ukaigua tu Ngai aguteithia mutumire no mundu ucio riria akagia akwira kinya ndathire kwi mutungatiri na ngimutariria kinya uria wandeithagia na ngiruta igongona ungiuturaga umuhoyagira no ngatho ciake acokagiria atungatiri a Nigeria na thigira wake ri uthikito Kenya no athie thigira-ini wene mundu urakona kirathimo hamwe na ndiraiga uguo ati uke kurini to nie gukire andu na mandite na mandite muthinjiri Ngai wao ni njaragia nao ni ndimahoyagira ona ithio tutire miario maingi muno ona ni kuri mundu uhoyagira na ni ndwite muthinjiri Ngai na tutire twaria na nimenyaga kinya urieka nimenyaga atuma gicunji nimenyaga anjire kira ngari maguta nimenyaga ni wira wakwa ri ni gukuhera moko na iguru andu aria nao makite kigongona giki kia Born Again ri ni undu wa bata muno tondu kigongona giki nakio ni kia mugambo na Ngai naigire ni gikariria andu aingi muno kigongona giki ni gigateithia kinya bururi kigongona giki ni gigateithia ciana citu kigongona giki ni gikuhingura andu maitho muno kigongona giki kuri andu mekuhonera kuo kuma ria twanjirie kwaria ri chagira ukorwo gikiriku no kwi mundu raringiririo we ndwake kigongona giki ndwake kuhe thayu ndugure icio icio igana itigarite kuhe thayu ndugure icio ithano no ugakora kinya we murathime no mutheni akigura gati kamwe ona we uragura gaka kamwe ukiagira ugure kinya ite cia rata ukiagira uge ndagurira ciana ciakwa itikana kwena kihukanio kiria gikuo Daudi akirona kinya ke kigongona riu turikiria hau nake Daudi agikiambata ota uguo Gadi oigite ona ta uria Jehova athanite nake Arauna agigicuthiriria akiona muthamaki na ndungata ciake magithengerera hau ari nake Arauna haria ngano yahandagwo akiuma na nja akinamirira muthamaki agiturumithia uthio thi Arauna agikiuria atiri Daudi ni anyiha aya marutaga igongona na ni aragwatha uria ukuhoya Daudi ni anyiha aturumithia kinya uthio thi anyiha piu no ru tondu mundu ni araruta ri araga kinya go command ona ungi ndaramenya ni ngari uratwarithia ona ungi ndaramenya wi uhiki-ini wi mathiko-ini arakuria no uhoere hau na thimu hoera na thimu ati ugiagira haru reverend Ngai arauga ati uhoro wako ukarigo mundu ukari muguruki Ngai arauga ati uhoro wako ona tutiaritie ndina kumenya ritwa woka uingirite nuona nu Daudi akinyiha wathie muthinjiri Ngai wenyihie uko ni muthinjiri wa ma akwira ni gukuhoera no ari kuhoera akorwo ni wa ma no ari kuhoera no akorwo ti wa ma no ari kuhenia Ngai arokwo muthinjiri Ngai uri ukwagiriire wa roho waku agikate Arauna uyu niwe mwene githii kiu niwe mwene kinya mugunda ucio haya akimwira kinya nikukuhe wa gwaka nake Daudi akiuga atia niki gia Arauna akimuria atiriri niki giatuma we muthamaki uyu mwathi wakwa uke kuri nie ndungata yaku nake Daudi agikiuga atiri ni gwenda kugura kuri we kihuhiro giki kia ngano jakire Jehova kigongona ho nigetha murimu uyu muru ugiriririo utige kunina andu ugiriririo utige kunina andu nake Arauna akira Daudi atiri mwathi wakwa muthamaki ni akioe arutire ho kiria giothe ekuona kiagiriire niamwira oya Gadi niamwira oya reke eke uria gukuona kwagiriire uho wa kigongona thina mbere nake Daudi akiuga atiriri ng'ombe cia kurutwo ihaki ria njino nicio ici nayo menyamu iria ihuraga ngano ona iria yohaga ndegwa niyo eno ya gutuika ngo niamunengera indo cia igongona na haria egwaka na ng'ombe cia igongona riu andu maturaga marutaga ngũkũ ya igongona na kũngĩ Ngai arenda ng'ombe no ti ng'ombe yani ni gicunjĩ kĩigana thĩna ũrĩa wĩnaguo gicunjĩ kĩigana kuonia Ngai nĩ ndagwakĩra ti gũkũhenia no ũkorwo ndwĩna hinya na wagũraga thimiti nuthu Ngai nĩ arona no wĩna hinya no wagũraga thimiti gaka kamwe akĩnengera indo ciothe thiĩ na mbere tondũ nĩ kũrĩkia indo icio ciothe muthamaki ũyũ ri niĩ Arauna nĩ ndakuhe we muthamaki witũ
nĩ aheana tondũ kinya we nĩ aramucaĩra nake Daudi ningĩ arauna akĩra mũthamaki Jehova Ngai waku arogwĩtĩkĩra Ngai etĩkĩra igongona rĩake nake mũthamaki arogwĩtĩkĩra tondũ kuma igongona Ngai aregaga na mbere nake mũthamaki agĩkĩra arauna atĩrĩ aca no rĩrĩ ti-itherũ nĩ ngũgũra indo icio arĩ we o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ akĩmwĩra niĩ ti kũhe nĩ kũnyenderia na ngũgũra kũringana na thogora ũrĩa ha ũkũ mburoti ĩyo yendagio mirioni 50 ngũgũra ũguo ndigũkũra tondũ nĩ werutĩra atĩ reke ndute mirioni 10 kana 5 koguo kũrĩ andũ igongona rĩrĩa ũrabatara ũrute rĩ igũrũ mũno no ũyũ ũrenda kũhenia Ngai nĩ waruta na kagongona nĩwona akiuga nĩ ngũthiĩ thogora rĩkia thondora-inĩ ĩmwe ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa ihaki rĩa njino itarĩ kĩndũ ona kĩ ndĩrutĩire no kinya thiĩ thogora atĩ ndutĩre Ngai wakwa igongona na hatirĩ kĩndũ mũrimũ ũyũ wĩnaguo wenda ũthire ũguo tũhũ wenda Ngai akwambararia o ũguo tũhũ thiĩ thogora mũthamaki nde kĩndũ agĩte no akiuga nĩ ngũthiĩ thogora ona nĩ aiganĩte nyũmba ĩmwe aige mwena wa State House mwena wa kĩanda ĩtugwo kanitha nĩguo no akiuga nĩ ngũthiĩ thogora na kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩa gũthaitha Ngai na magongona marĩa ndĩrutagĩra gũkũ Ngai ametĩkĩre nĩgetha arĩa othe maingĩra gũkũ makĩrutĩra magongona Ngai akamaigua Daudi akiuga nĩ ngũthiĩ thogora ti kũhe ũkũhe andũ mendete indo cia tũhũ mũno wende mahoya ma tũhũ ũinĩrwo tũhũ ũhunjĩrio tũhũ wĩhingĩrwo tũhũ maũndũ mothe o ta ũrĩa nayo wa Kenya marenda maũndũ mothe twĩkĩrwo nĩ thirikari tũhũ ndũrenda gũthiĩ thogora ndũrenda gũthiĩ thogora ũrenda maũndũ ma tũhũ ũhikanĩrie tũhũ-inĩ kinya kũracia ndũrenda kũracia ũheo mũtumia wene mũtũre mũciaraga nake tũhũ-inĩ ũtũraga tũhũ-inĩ ndũkaracia indo cia tũhũ gũtirĩ kĩrathimo kĩngĩũka twarĩra aciari acio kĩndũ manyue gacai marĩe kanyama makene ti wetagĩrĩra mũtumia kũrĩa atĩ ũthiĩ kũmũracĩria cũcũ cũcũ reke mũciari ũcio arĩe kĩndũ rĩrĩa mũirĩtu wake ena ndonyi gũkũ rĩrĩa mũirĩtu wake mũthaka arehumbaga kuo kĩega kinya andũ a itũra makerorera no wathi kũracĩria gacũcũ weterera kũrĩ kicino igwo horo ũcio no kinya ũthiĩ thogora no ũthiĩ thogora na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kũrĩ andũ metagĩrĩra marĩ thĩna nĩgetha marutĩre Ngai magongona kũrĩ andũ metagĩrĩra marĩ thĩna nĩgetha mathiĩ makahoerwo no rĩrĩa gũtarĩ na thĩna ndũrabatara ona rĩrĩa waka mũciĩ ndũrabatara mahoya tondũ ũrona kũruta gĩcunjĩ kĩa nyũmba ĩyo ũrona tarĩ gũte ũrate ona angĩ mahenagia Ngai mũno ndũngĩgũra ngari ya mirioni ũthiĩ ũrutĩre igongona rĩa 10,000 kana 20,000 we nĩ ũĩ wega biũ ngari ya mirioni gĩcunjĩ kĩa ngari ĩyo nĩ 100 rĩrĩ nĩ 100 no rĩu Daudi araiga ndikũruta moko matheri ndikũrutĩra tũhũ-inĩ we nawe waruta 10 wahenia Ngai nĩwe ũrakũhete mirioni no nĩ waremwo kũmũcokeria ngatho na igana nĩgetha ngari ĩno na igana ngari nyingĩ gũkũ buru itũra ihũranaga na ingĩ ithũkagĩra bara cirĩ mwerekera ĩngĩ ĩrũgamĩte handũ guoko na lori yoke mĩhũrĩte tondũ Ngai ndamĩũĩ na nĩwahenirie Ngai na ĩgĩtwarwo kanitha-inĩ gũkiuga ameni na gũkĩhũrwo rũhĩ no kĩneana mbahaca no mbahaca ĩrĩa wagũrĩte ĩrĩa nyũmũ ndungu nĩ 10,000 ciarĩ hau na ngari ya mirioni 5 wĩna thĩna rutĩra Ngai igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire okorwo nĩ ũkũmũhenia handũ wa kũruta wĩrehere mathĩna tiga nĩwona ndũngĩaka nyũmba ya mirioni 100 atĩ gũcokia atĩ gũtuĩke atĩ waruta 50,000 kũu nĩ gũthirĩkia Ngai nĩ ũhoro ũtwagaga kũhunjia nĩgetha mũndũ ndakone tarĩ mbia ũretio no nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrĩ rĩkia raini ĩyo ya mũico Daudi agĩkĩgũra kĩhuhĩro kĩu kĩa ngano ona ndegwa icio na cekeri 50 cia betha nake Daudi agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona hau agĩcoka akĩrutĩra ho mahaki ma njino ona magongona ma ũiguano na tondũ ũcio Jehova agĩgĩthaithĩka nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio naguo mũrimũ ũcio mũũru ũkĩgirĩrĩrio
ugitiga kunina andu a Isiraeli. Bas parikia igongona akiruta magongona ma njino agicoka akiruta ma ũiguano ti kagongona nĩ magongona rĩu Ruto nĩarabatara magongona ma njino ma kũhenia Ngai na kũhenia Wakenya acoke arute magongona ma ũiguano ngwatanĩro yake na Uhuru ngwatanĩro yake na andũ haya acoke arute magongona ma ũiguano wake na Ngai nona tondu arĩkia kũruta magongona rĩ nake Ngai akĩhoreria mũrimũ ũrĩa ũkĩehera tondu wa magongo we wendete ũtũũro mahoya-inĩ rĩ na ndũrutaga magongona rĩ ndũrĩ ũndũ wĩkaga rutagira Ngai waku magongona wanyita mũcara menya harĩ 10,000 1,000 nĩ ya Ngai ucoke menya harĩ 9,000 hena mũhothi hindi ũndũ wambĩte na ndũgakĩre Ngai na 10% tondu kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ gwakĩra Ngai mũcara wakwa nĩ 20,000 ngũruta 2,000 cigũre gĩtĩ ngũruta 2,000 cigũre thimiti kũu ti gwakĩra Ngai nona tondu wagĩrĩirwo wambe ũrute 10% gwakĩra Ngai nĩ ruo thithinu ĩyo yaku nĩyo ndagaya ndaiga mwana ndekũrĩa nyama arĩe thũkũma ndaruta 2,000 ciakwa 2 kana 1 ndaiga reke njakĩre Ngai tondu gĩcunjĩ gĩtiakagĩra Ngai gĩcunjĩ kĩheagwo ndungata naguo gwakĩra Ngai nĩ thithino yaku gũteithia mũndũ nĩ thithino yaku Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega na Ngai aromũteithia video ĩno mũhote kũmĩthikĩrĩria kuma kĩambĩrĩria kinya kĩrĩkĩro na ndũgetĩkĩre kwehera na tũkĩrĩkĩrĩria rĩu andũ metereire mũno nĩ ũmerire nĩ ũkũmera ũhoro wa rĩu nĩ ndĩraria nĩ ndarĩkia wete ũthikĩrĩrie video ĩno kinya ĩrĩke na tondũ niĩ nĩ njikara ndĩ thĩinĩ wa roho mũno na niĩ nĩ thiaga ũrĩa Ngai aranjiguithia nona maũndũ mau ndaria ndaigua ngĩteithio atĩrĩrĩ mambe mathagũmie maũndũ macio nĩgetha tũgĩũka kuga president haha rĩ ũgĩũka kũrumana rĩ ũmenye kwĩ ũru ũgagũkora mĩgambo ĩno ĩraria rĩ waria ũru rĩ ũmenye ũru ũcio nĩ ũgagũkora ndauga atĩrĩrĩ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai na niĩ ndihenanagia noguo ndauga rĩ video ĩno ĩngĩroka nĩ tũgwĩkĩra. Thank you very much tũkũrĩkĩrĩria hau no nyende ũririkanie mwĩroreri namba tũkĩrĩkia thima rĩu nĩ tũkũmĩkĩra hau video-inĩ namba ya Prophet Maina wa OTC nĩgetha angĩkorwo he ũndũ ũrabatara ũgakorwo ũkĩaranĩria nake. Namba yakwa nĩ 0723 006 332 0723 006 332 ũngĩtua gũtũ support ĩkũrehe Wilson Muthondu Ilungu na mũririkania mweri 27 mweri wa 9 mwaka ũyũ inyuothe nĩ tũramũnyita ũgeni tuhingũre kĩgongona kĩrĩa tũratwakaga nĩ tũramenya nĩ gĩkorwo kĩarĩka hau gĩtigarĩte. Barikiweni sana na wapenda. Asante sana na tũkũrĩkĩrĩria hau mwĩroreri na ngũhoya o rĩngĩ angĩkorwo werorera video ĩno kinya hau yakinya ũkũrĩa guothe werorera twĩna TV nyingĩ mũno gũkũ ũkũrĩa guothe werorera ũtuĩke wa gũsubscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera handũ-inĩ ha Castro Media. Niĩ ngĩtwo Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ bye bye tunawapenda sana.